wambararete igoro ria irema dongori ciakwa igwana itwekaga ukengi waku nota wariowa wiotheri wakwa riria kwenduma nderire irie gotora kweraga Muthogori wa moyo wakwa ngioranwo nawe baba igerie ko maema muoyo mutunyotori munyitereri waria thutheku we muthogori wa moyo wakwa ngioranwo nawe baba igerie ko Murori wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana guko gwa Farodhi wa Thayo, ithuĩ twĩna gĩkeno na thayo twakorwo twehereria raini oro rĩu tutikarĩte na nĩtwacokereria oro rĩngĩ eni na rĩu ndagĩũka na ageni aingĩ gũkĩra arĩa nyuma nao na rĩu ndikĩrĩ na mandagĩtarĩ hau mbere tuma na mũhunjia rĩu twĩna ndagĩtarĩ erĩ gũkũ studio, so karibuni sana wewe kũrĩa handu hothe uri wi Kenya wi diaspora na we mwiroreri ukoragwo kuria Facebook we muthikiriria wa Kigosho FM riu ni Kigosho FM meets Farodhi TV na Pastor Garoia. So karibu sana ndina gitio muno makiria ngikaribisha my sister boy wa Jehia tobaneiria nake kuria Kigosho FM actually 2017 nigithoria mbere kwaria riera-ini hindi ko ina advert ya mutu wa wetawate Kole woshoro pa something pa weta gwatia wagathagirio ni githingithia back then miaka ya tene 5 years ago 5 years ago so nikiama na twacokeria Ngai ngatho twacoka gucamania riera-ini ringi yes riera-ini orire no ri mundu ni aronwo rire mundu ni aronwo ndatuire nditigirite muno ndi radio-ini no hari hakinyire ru ngiona hatire na choice no nginya njitikire na no watutangire tondu ona kuhurwo mbica na mundu ndwendaga ndiendaga maundu macio tondu ihinda ritiari ikinyu Ngai no okinyage ihinda na tugithiete kundu kuingi twikite maundu maingi na ndakigua ni atuika ndagitari ndakiuga no wega gwita anointing iyo ya ndagitari na ningi ndigiukite oguo tondu itikiheanagwo oguo na twacokeria Ngai ngatho tondu such an opportunity in life gucie ni cio opportunities iria twacaragia mundu egicagi no ni warigagwo gaciona atia ungonia ngobia teno no warigagwo
kwasi tene gira ni andu akura kuru ini gatiarä kaundu kahuthu to ni rugendo wathiaga yes na tondu nyuma na ndagitari guku ri no hindio ngumita muhunjia ici ni ndagitari ri reke ambe ageithania akaribisha ndagitari mwenzake ni njikare na kamwana gaka nikiona ndamba kuiga kando na haha nigetha manasi mwira graduate no ne turamu graduate thio muthi wow. Yes, karibu sana Dr. Garoya. Yeah, we mwega mwiroreri wa Barothi TV hare hothe uri ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu njitagwo ndagitari Anthony Garoya na ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu wa miaraho yo muthi hare hothe uri we diaspora we South Africa we France we kuria kundu witagwo Australia Barothi no wataga guciita maritwa mega ma Austria so Ngai witũ mũrathime nĩ mĩaraho mĩega twĩ gũkũ na ndungata ya Ngai ndagĩtarĩ Wambui Wanjihia akoretwo akĩrathimo kũrĩa Kĩgoco FM o rũcinĩ na nĩ aumĩrĩirie ngoro nyingĩ no agĩthiĩ Amerika nĩ andigire nĩ ndamwĩrĩte ngũmũkuĩra yeah so twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake no tugi wake na riiri wa Ngai so ndagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ harĩa hothe ũrĩ Ngai agwĩka maũndũ mega karibu sana amen. Very good. Leo karibishira ndagitari tondu no menya mundu atwika ndagitari ni amenyaga introduction ya madagitari. Leo ni tarubio introduction ugo digitwo handu na DMC karibishira ndagitari ni hari protocol hari mundu uri kuheriria Uga the president and the deputy and all the viewers with a humble request I would like to welcome Dr. Wambui Wanjihia in Barothi TV. Wherever you are, just grab your hand and celebrate Jesus. Welcome, Doctor. Karibu sana. Thank you Doctor, so much. Good I to was see so you. grateful to see you. President yakigeithania gutiaga mundu guka na koya selfie ndonia bahati agikaria gitegia president oya ndio he murata we athiete na kuria Tanzania nenda kuhorwo mbica ndiga no murata wa Barothi wanjiraga araingiria nginya rubira mbere ndaratigwe kwa riu ndugo tungiagwika murata kaundu kana ngiro Tanzania na reke ngwire andu a media ni yoru tu ni monire hau wow ategwa twiga wathie kuithania gasi umwe ndio agitindirio guo na guoko nginya kagucia gatisha ti akaga horo agatiwa nako pole brother witu ndio mwanika no so we are getting Barothi yes to have Dr. Wambui here I know it is a great honor to have this event amia rutwaria githungu ndo ndagitari matianagirie ni cia ikuhe wone kira macicio tukerekeria wata kuona awa negosia mama na kiria pie wake na pie yake akugera ti kumekira pie no miatigiro na aria gweka kugerio ria gweka na no mia guku kwina makeup guku na bodyguard ndigota injira na bodyguard ni wira munene hallelujah amen thank you so much ona mundu guthia America na gucoka guku ri no mia no turatoka Grace riu ndia gutwira atiriri mundu ndio githia America ri ndageraga haria gate gigirwa ingira hau riu no guonie njira riu ukatiga kwaria na soja hari utiga tumirigo ri ukahanyuka ugathi gwetagira haria thini yatoguo riu menya ithuiri haria ruraya ni gukuona matuonaga video ini me mana muona he maramumenya kumuona na maitho no riu thina wake akinya America ri ambi gutucumikia na mandathi mako no ndi muchambue uri akire America ai no ndire maothe I for akwira ati ugiye mandathi nginya ke but you are so grateful thank you so much kona ngoro yendete Ngai jua Kĩgoco FM niko miri andu metigirite Ngai na mengoro cinyihite mbere ya Ngai atora Ngai amambararia matinda akuruga buti nyanya matwanaga na Ngai ugo ndocio twina ndagitari muthenya umuthi aria matamwite go Wambui Wanjihia ni ndagitari atutangathagira kuri Kĩgoco FM naigua nio mendagia mutu wa ucuru mwaka wa 2017 ndio Barothi athia studio ini akauga we mwega muthikiriria wa Kĩgoco tukeinekiriria ne kuinekiriria kandi ne keinekiriria akariganirwo hau gatagati but we thank God so far so good muturire wa mundu ni uri ikinya ria mbere either at the America ona mwana wothe agikuruma ona president yo wetagwo Uhuru he ikinya riria kinyire getha atuika president so we are here
wera ngene thengio ati kinya rene tuonete maumerera mana ya mukire goci atana geithania ri ka history kanini ka Wambui twacemanirie nake ria mbere mathiko-ini ma muini wetagwo Rogers ndikuga ndari form K no ndari high school Omenye Farodhi ndiratungania nao tondu ya kirugo mena murata witagwo Naiteke yetagwo Naiteke ungiuria kirito mabati na kiratu kingereca mundu ndamuna nikuna ta Farodhi muno na Farodhi aranjiaga geitharia na murata no akwa nyunya ndaro Ajo Farodhi abikuja nyandaro ko nyukwe managi une karaite une DJ Vaxo oyo ne ngadia komoi akirora nyoni nda gukana ukijira nginya rwimbo ruri inete anga agothe ni ako kinya sami ona JJ Bishop JJ Mirogi edition kwa papa edition ni wali ni dari patron wa youth ndarugamirire section ngima reu district itwale papa wa Mirogi wow okay Bishop Waderi reu no wali niwe wajuragia marito mothe ona negenagia ndio ni Mirogi hunja giundo na atari kakara gicoka ndatwirie ri metete ma mutuini ona ungiri ngiako na Grace uguo tondu ni ahoreirwo gitira na hau baba nginya hapo witu akiaria araria atari gutangatha tondu yes so nginya gaturathima uguo Safaricom munene wa jeshi witu aya CDF ya witu Bishop Harrison no agwito Ndigethuka no agwito nego kana list ya andu a Kiambu riu list ya andu a Kiambu hindi wengi riu no na ndirega na wini no na wothe we Murang'a president ni wa gwito itonga ciothe ikoragwo Murang'a na president ithu tu na president riu tugweka atiri ni roni Mount Kenya Foundation ni ere hoko gubandi campaigning ma angiko Murang'a kuma ainire Farodhi agothe nyimbo cigana abina ra Wambui wanjihia getha tumenye how some tiothe riu twacemanirie nake na ndatirie cukuru thie mathiko nigetha ngionaga no menye hindi o memerekie tikate tatha ici thiu niki gethire na mbere ndiga okigwo ci social media tuonekire riu nginya mundu misa gutuona hindi o niguo mundu atiraga cukuru wahena ni wathie mathiko no wathie kuona memerekie mukite ngana Wambui wa Muturi Njoki wa Ndegwa hindi o maruga mahari ari riu ndui na thimu ndungimahura mbica ngai na mwehokeku riu no twacemanirie mbere ndiakiuga twacemania ringi ndikuona miaka igana rita tugicemania ningi Facebook ngiona huritwo gabica kega irio ndari hari ya Ruthuri ndekaga graphics ngimugucia gabica keho ekirite kega ngimona no ndigathondeke wegega makiria na ngimuikiria itoi 1 month later tugacemania kwa plaza mundu agietha bothi buroniku imagine actually bica ndahoretwo ya visa yaguretwo ya tondu 2016 niguo ndaheirwo visa o ndahoretwo uria mundu akiugaga bakihorwo na twana ukithie na mbica ya tuonage niguo ndamipostire ndukai hau twagithie ri ona nitwekire interview twekire ya kanua ni kwiyunga okay ndire tai ngani maritwa tuigire te ni kwiyunga tondu ni ona dio no aneani ritwa riakwa nigetha njitwo kigoco ona Wambui dio no aneani ritwa twekorire off the floor tugicaria kuria kigoco eri ni atwite oguo tondu ni last time twari naenda kwirire nderitwo muri mundu wathi guikara tha ici uguthie wacoka he handu haririirio so it was prophetic na tukiambiriria thabari hau na tugigiciara ciana nyingi riu mama na baba ona ingegathie ku nona nduge na thama Kenya kaidi oguo wai history ne nyandike ku uguo that's great ndio itha wa Mwangangi itha wa Muna itha wa Tabitha itha wa Karura acio icio ciana ciakwa ona mundu raya adopt to baba ndariho a charity ukanyitira mundu gwetwa MC Beno aja mwambire kunyitana gwake abakumiri ari mwana witu gicoka akiura akimerahia ciana ingathakia prodigal son ciomia ciongori ciana iri kiura mucie ciana iri batukutu kiura mucie ri ya jarari ari arakarito ndebea akimerahia tondu wajirie akiamba kumira gicoka akiriwa ati mundu uratangatho
mundu ri moko-ini make na Ngai ni mwihokeku na ihinda rĩakwa rĩragĩkinya rĩa kuma kĩgoco na ngĩkĩmera kwa heri-inĩ tondũ onake ithuĩ gũtiakinya ihinda kiuma Kameme na mũtũrĩre ũkorwo ũhana ũguo na nĩgetha ona andũ angĩ nao makahota kuona opportunity na nĩ gũkũ nĩ akora ndĩna andũ aigana ũna na ndahotire gũpick ngĩrehe ndona nĩ mũciari mwega ndiatigire kũrera ndatigire no ngwĩciria rĩu ndĩ ciana iria rĩrĩ ndĩ aciari arĩa matigaga ciana ciao ũgathiĩ kũrera ciene no Ngai akĩrĩ o mwega Ngai no egũkũririkana ndatigire ciakwa ndĩrarera ciene nĩ ũkũmũmba moko tũkĩrĩkia no tũgũkũhoera nĩgetha Grace coke na arĩa mekũmagĩthiĩ na mbere nĩgetha mateithie mũno magũka so karibu sana Wambui Wati. Thank you so much nĩ ngenete mũno makĩria nĩ tondũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ rĩrĩa mbere ndũranjugaga no Ngai nĩ akinyithia mũthenya tondũ nĩ akinyithagia njuge njĩtagwo Wambui wa Wanjihia ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani taito ya ndagĩtarĩ ĩngĩkorwo karũrĩmĩ-inĩ nĩ ũrĩa ũmenyerete na ngacokia ngatho mũno makĩria no twende gũclear twĩna ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ ndagĩtarĩ ũyũ tondũ hihi andũ no marigwo Wambui nĩ mũnini atuĩkire ndagĩtarĩ rĩ njuge nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo honorary honorary nĩ kuga honor nĩ gĩtĩo President hĩndĩ ciothe I think Jamhuri Day nĩ monaga nĩ aheana HSC akarora andũ arĩa mekĩte maũndũ bũrũri-inĩ makahutia ngoro cia andũ na andũ acio no makorwo hihi matiĩkĩte maũndũ manene no okorwo nĩ mũini for example Carol Wanjiru nĩ HSC tondũ nĩ ainire rwĩmbo rũkĩhutia ngoro nyingĩ ũmũthĩ andũ magĩcakaya ũmũthĩ andũ me handũ hega maigaga igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai koguo agĩtuĩka honored the same thing nĩguo tũtuĩkĩte agũtuĩka honored Tondũ na HSC icio nĩ ciaheo ndona Kamau wa Kang'ethe kaĩ ona mũndũ wa Gĩtheri nĩ Benjamin wa Ngari haya nginya mũndũ wa Gĩtheri Gĩtheri man yes no ndo akũrĩa tũgĩthe so andũ mategĩrwo gũkorwo makĩũria ciũria nyingĩ arabu na no wega ndĩmere atĩrĩrĩ no korwo we ongire ndireng'ania heo no rĩu rĩ nyamũ icio ciothe rĩ mũtingĩhota kũheo inyuothe hamwe ũguo rĩ harĩ arĩa maselectagwo makaheo to nginya atĩ akorwo ekĩte kĩũndũ kĩu ihinda inene tũkaini tũkarĩa kaini rwĩmbo rwa corona rĩ nĩ kaheirwo na nĩ kana na kainire during corona na gakĩheo ya ũguo nĩguo so ũguo nĩguo Bible college ĩkoretwo ĩgĩka na so no marore makona atĩrĩ kũraheo aini na hunjia na atangathĩra makoragwo gospel-inĩ andũ arĩa makoragwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ Ngai tondũ nĩ college ya Bible makarora makona nĩ kũrĩ mawĩko mekagwo nĩ andũ aya extraordinary kana andũ aya nĩ merutĩire mũno gwĩka ũndũ fulani na koguo magatũhe ona ĩyo na tũgacokeria Ngai ngatho na tuge no tũrathoma tau nĩ ndĩ Bible school ndatigire wĩ theology ndikana mwaka rĩu ndigĩtie mĩeri 6 ngoro graduate koguo no tũrathoma assistant ya pastor no nginya thome theology pastor rĩu rĩ nĩ magĩrĩire gũthoma tondũ arĩrĩ tondũ nona niĩ ndahingũrire Bible school ya Dominion University of Ghana ĩthomagĩrwo gwitũ kanitha-inĩ na arĩa othe njoete nĩ my sons gũtirĩ mũndũ njoete na nja na ndĩna sons ciakwa nginya Asha othe nĩ kĩndũ 10 na maragraduate mweri wena wanyita tondũ ũrĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndihana barothi reke twarie niĩ ndihana barothi atĩ ũreraga ciana ũgate barothi ndatũigua kũrera ciana atĩtĩnjuihũre wenda mwana nene harĩ ũkamwĩra hikania ũthikare harĩ rĩu ũngĩrora hau rĩ nĩ hingũrĩte kanitha Ting'ang'a nĩ hingũrĩte Ting'ang'a kwĩna kanitha igĩrĩ gwa Kairũ nĩ ciana ciakwa kwanjũ nginya my brother ũrĩa tũciarĩirwo nake haya na kwanjũ ũcio kanitha wake ũrathiĩ wega mũno harĩa Naici Bagaria Njoro Sirota na kũndũ gwĩtagwo Kĩno rĩu he andũ nĩ ndĩrathiĩ Mombatha nĩ waririkana mũndũ mwatũngania nake Mombatha ciana icio nĩgetha ũcikore o mũndũ areraga he akiuga ugire ha twĩke hunjia harĩa auga atĩrĩrĩ kũrĩa hunjia mareraga ciana mona ikinene harĩ magacikia riko makahagira na uga andũ aingĩ manahingũra makanitha kana makabũka kĩongo makaninwo mageka rĩu my desire ona nĩ njĩraga my spiritual sons and my daughters na nĩguo njugaga nginya mĩtambo-inĩ ona ndathi Kameme Kĩgoco FM ndathi gũkũ my desire atĩ nĩngaikara TV-inĩ ngauga ũrĩa nĩ mwana wakwa ũrĩa nĩ mwana wakwa US na nĩkĩo onaga kanitha yothe twahingũra ndĩmasapotaga na itĩ na ngatiga nĩ mona hall na ti mbeca
ciao kiria kini oko ni mwana ke wanja ngagura mabati 10 ngamanengera 10,000 magura mabati maiguru guku ngimahame tondu desire ni kuona atiriri mwana ucio ri ndurega ciana ikuhe mbeca urega ciana igatuika ati ugatiga legacy ni no roma undu-ini uyu wa kindu gitagwo doctorate honor no guthoma ni kwega no ginya thome guthoma ni kwega ito ngioka nduke assistant gwaku no amenya guo kire muthomu theology asa no mundu ni eheraga taru guo pastor Garoyari Dr. Garo ni eguthie murimo kanitha wake angitiga utari na mundu empowered spiritually ngondu ni igukomerera no watiga mundu andu marikoragwo mario sawa tondu kire oramahe ni kire baba wao amaheaga ko githomo ni kiega na ndigu athirikari ekiugo horo wigie pastors guthoma taru omwe witungo chini hau ri Dr. ri ogira Kagame ri arahingire kanitha 2,000 2,000 churches in Rwanda muhunjia wothe utari na githomo wewe era kire drastic tondu ni kuri andu matangihota guthoma kuri andu mena call calling na hema nata wako igire let's talk about the anointing not the education but you do atiriri ogi opportunity tayori tondu ni irugano rwakwa ndonjire de munini ndonja maguru maya makwa ri ndiahotire ni ndatongoragia cukuru no rukuma standard 4 ri ngionja ndokire kuhota guthira rugu hawa standard 7 baba ndamwitire ona baba okite graduate maita matatu na ndo ithomeire ku ngithomera graduate diploma rita mbere na kwaje ndathomire miaka eno kwaje hindu ningi hingura kanitha ndari na stress nyingi muno ndakorire ndauma Kingdom Seekers Githurai ndoka Kingdom Seekers Nairobi agirite ngera na hindu ni Githurai ni we nikwega mwathani akuminyo amen riu ni wega ogwika atia guthoma hindu twathire na tukirwa atiriri mundu wothe wikite diploma or degree in theology arogame Dominion University of Ghana riu ri kanoni ndainukiri kiheo tondu noni ndakire hau ari othe twari ku ithuothe riu no wega wega ukona iratathi guthoma ni kwega kiri kia bata kugo baruthi tondu ngai atura muo na gitire goro tariu ni gukuri na extension nyingi cia university nginya cia nja na andu marihaga mbeca nini muno na ringi muthomaga once a week so ni wega andu ma seek knowledge menya bible menya yandikirwo atia menya mafuku bau macokaniriria biblia koguo auga ni ugite atiri seek knowledge because knowledge is good that was the Bible says the book of Proverbs okay so nicho twatwikire honored ni tondu wa kuna ni kuri maundu twikaga haha na haria marorwo ri makoneka ni marahutia society maundu macio ni kuri andu mekaga no matire honored ti kuga ati gaida ma recognize ihinda ria ono riroka na recognition ya iguru na ni ikireo njega gukira ya guku thi tondu ngai niwe wonaga tutiekaga utwiganithie ndugihũthĩra maguta maku uthio gateithie mundu wiganithie tondu farothi na wi muira kundu kuingi twanathie we nduthia anja muno nie ndiwe ndeteirwa maundu ma nanja maguta gutire mundu wetagia wikiraga maku uthia kundu ugakora acio matire irio no wambio magurire so it is a call ndureka uguo uthukume ona obia ciukaga through YouTube ndurekaga uguo uthukume it is a call ire ikiragwo thiini wa ngoro ya mundu ukoguo nikio tutwikite ona ni twikite story nyingi muno makiria kuri imwe twagithire nawe kuria Embu na ni nderuo gire kiheo giaku Mr. Muturi ni ahonire esawa maguru ni mega ona kone twamwireire maguru ihinda riu no ri gukinya magugikirwo artificial imwe mambia cigana mundu ahurire hwae ni arenda na ndinambe hota kuria uria moimaga no to research tukimenya ni atia so ni case station nyingi ndina case Gorika I have gone so many times and ndihota gutara na Gorika ni haraihu na Gorika para ni actually nyumba ria twakire kuu twakire gwa Shikuri twakire ya mabati no ni arire mbia nyingi muno tondu transport ya Gorika na goro gukira nginya liba riba wakite ya mabati we wakite nyumba ya goro muno kuu na goro gukira liba transport ni shagile kundu kuhinyiririku kundu thiini so na kundu ku actually nginya ni ngomete Gorika maita maigana ona ni tondu ni urenda undu ucio kinyanire na undu ucio wi ngoro-ini sacrifice wakora andu acio mena thina ukaigwa atiri ni gutire kindu hete ngai ni ingiekorire ndi thiini wa situation teno hari mundu wanjirire atiri twathi guteithia Mr. Muturi matemaga mite nake literally ni oni acokire agithie murimo matemaga nake akiuga atiri ni ri
tokorwo nĩ ingĩagwĩrĩirwo nĩ mũtĩ ũcio wagũrĩre Mr. Muturi no Ngai akĩhonokia so ĩyo nĩyo ngoro ĩrĩa Ngai ekĩraga mũndũ yakuga atĩrĩrĩ this could have been me no Ngai tondũ nĩ ahete ũgima wa mwĩrĩ ndeke ndeithie mũndũ ũyũ na tũgeka kesi nyingĩ mũno makĩria so ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ out of kesi icio ri Ngai nĩonete nĩ wega tũtuĩke agũtugwo na nĩ wega gũkenerera andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa matugwo ũhũrĩre arĩa angĩ rũhĩ before your time comes tondũ na ihinda rĩaku rĩakinya rĩ nĩ ũkenda gũkenererwo nĩ ũkenda gũkenererwo gũtirĩ mũndũ ũtendete kuonwo by the way so kenerera ũcio wathiĩ mbere yona ngatho tondũ ndona nyamũ ta ĩyo ya Inoro rĩ ya post nĩ Jeff Kuriak nĩwe wĩrĩga kũheo the other day na no arakenerera aya so ũkona ngoro ĩyo rĩ no nĩ media tofauti ndio na gũkũnjari ona nĩ ngaigua wega tondũ mũndũ ũcio nĩ ũrona nĩ ara deserve you feel good so wakithire ndagĩtarĩ mwenzenu Dr. Ann Lawrence my sister tũrakũngũire yake last weekend na tũgaicokia ngatho mũno makĩria so reke andũ makenerere arĩa angĩ na mateithanie na njuge andũ arĩa mangĩkorwo tau ũteithio ũcio tũthiaga we nĩwo tau niĩ ndĩ na ciana ngai mũciĩ ingiuma wĩra to nyuma thaa ithano thiĩte ndecoka na nduma na ndĩkora ciana icio ciĩtoro so it is a sacrifice ona kũrĩ family yaku ndũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtiga family yake ũguo no tũngira mũtuthe ndagĩtarĩ nĩ play ithenya rĩega ntigaru aracokirie arathiĩ rĩ mena mũhoro mena mũhoro no nĩ arakũnyitagĩrĩra mũno actually niĩ ona ĩno ti yakwa nona ono ti yakwa nĩ andũ acio tũrutaga wĩra nao na fans Elda Muhoro na Sarah na ciana ciakwa tondu ndiracikirire Facebook mekirite nguo ici ngiuga ati ciana ici nicio matinyonaga rimwe tondu ndinjangitungata na koguo ona hario mwiretu wakwa wa wira ona kene yake tondu niwe unjikaragiria unjikaragiria ciana na nie ndirakwira Ngai andu magana nja ndikona kesi ya ndana kona ya hakuaga ndaguriti nayo ndiri na involvement nyingi so it is a sacrifice and ndiracokeria Ngai ngatho muno makiria ni tondu wa kuona no nduike honored gatagati ka andu aingi our brother haha ri ona kene ndagĩtarĩ nĩ harĩa atarĩ aranirirwo tondũ maũndũ marĩa ekĩte ona nĩ ekĩte maingĩ kũngira akwĩre ndamũkorwo agĩkaga ũguo ũcio ona nĩwe wangwatirie mũtarĩ wa gũkorwo agĩka ũguo koguo nĩ harĩa atarĩ aranĩrĩrwo no igũrũ nĩ rĩũĩ igũrũ nĩ rĩũĩ mũndũ wothe wĩkaga wega akarangũ acio othe tondũ nĩ mahutĩtie ngoro cia andũ aingĩ already igoro nere mahonete matigaire manifestation ya gũkũ na ino ti so important toria Ngai agĩkũhe hinya uhote guthi kuruta gwĩka maũndũ maya andũ aingĩ no marigwa atĩrĩ niki mathia gwĩka no matinde magĩthiĩ mathiũke makĩrehe andũ wa boy on that note ngogerere nĩ toria rĩrĩ no muma na mũndũ gĩcagi mwokire mũthenya ũmwe no opportunities itihanaine ona award itihanaine ona mũkorwo cukuru ĩmwe wetu gukiheano iheo uheo tu ni undu wotheru na gutirari kiheo ta kiu o ni undu wotheru tu so rikia mundu ucio gioka mbere Ngai nake agagupick kuma undu-ini ungi ona no wage kuheo ni undu wa guteithia Ngai erore tu ngoro yaku ukorwo we ni ugwetagwo kundu kuingi ugituma mbeca kuri ithuĩ aya turateithania ona we heo ni undu woguo no menye already Ngai ni akoragwo agikenio ni uguo reka we mwenyewe ona tutonete ithuĩ actually ona fans ni ona mage uko makionwo muno tondu ni ona ngone rutaga mbeca ngekira betũrũ ri na ngaruta time yakwa ri ni ndire mbeca nyingĩ ndutaga tari hari murata witu nawe thigũthira ngĩmũgweta tu ndendaga kũgwetwo thiĩgĩte gwa Virginia kwa hira muno wagũrire nona curtain icio ciothe makĩria ma 200 toko no ũrahire mũceke 100 haya aracoka roima hau ndĩrĩ na 110 cia kũgũrĩra Virginia washing machines kuma hau kwa ri zini atumete na tuma kindu kinini riu ni yakwa ri ona kone kuheo ri no njugire neo ndungihota afu ri weri ndungihota kuhe Virginia mbeca icio Ngai akuhete riri platform exactly acio marutaga nio mandagĩtarĩ maria manene muno makĩria tondu by the way reke ngwire tondu okire twathie kwa Mr. Muturi ri Mr. Muturi ndio kana ni media makionire magĩgĩtigĩra thibitarĩ ndarehirio nake na ni amputate magũrũ merĩ
ndarehirio so mutumia wake na ni mutumia wikioni na ni turathi kumuona ri tondu mutumia guikara na muthuri miaka 14 na bedridden 18 years andu makionaga diaper matingihota kuona bia cia diaper so you can imagine ataruraga nguo akarira muthuri ucio 18 years mwana agaciarwo na akoya gibandi ni turathi kumuona next week atumia cia matuire ko okay mekuo nginya muturire igure etaga wa Stella ni kurora kona ino ni tha tugathake na miaka 18 ino we mundu mena no ure mundu gukiri mundu tutiga Stella ucio muthuri ri muturia guone kuyuria korwo ni nie no ngiriria miaka 18 ni Stella ogu ni kiautire tudahure ngire makuwa ngoro na ihenya kaimire mauga atene mahikadia na Stella ni mutumia muthaka ni mutumia uguo ti atene mundu atangionete wow no ni akiririire so wenda kura barothi atiriri toro ndari hirio ri beshiria platform ya barothi wa thayonire cia turaniro na cia platform ya wabui wa njihia Stella akire nyumba ya 4 bedroom wow ya ihiga 4 bedroom na tuikora no ndehirio by the way undu uria wa makirie wa Stella ni ndahorire thimu ona muthenya umwe kunjira ukaonjiterie thimiti kunjira ukaonjiterie mabati tondu hindi yo anjia niguo ndathire muri ndagire wanjira ni yakire ngiri fika gwaka kwa huthire mutumia ucio ni mutumia watugegi no reke ngwire miaka 18 ri riu atigire gutuika mutumia agituika muthuri tondu maundu maingi ri kwara itarura nguo nigetha one diaper ya kwa muthuri ri to nginya tuike muthuri ri ni sense nigetha gutuika maundu ta macio so agiaka nyumba ya 4 bedroom agikira thitima mai makiri kuo akigura ng'ombe na ngurwe na ki so pesa icio tungiarutire ko riu ndu tacio niyo twendaga guteithia mundu nona mundu auma rindi guteithika ati agace nginya wathie kuo kuiga kai kabogo ngai ani directire ngioka guku tondu wa mace no arika kanyumba kaone kauraga na niko muturi araikara ahana uguo yani kwa hana guthina muturi kuguru gwake kwa nini o muthenya ucio hivi atigetie hani kume na ndare na nerves na no so Stella ri ni akire nyumba ya 4 bedroom ithu tutingionire mbeca icio na nyumba ya 4 bedroom ti mbeca nini ona korwo no kuona ndungiona no wone ku no riguo kuria guothe urathie ndungionera andu ndungihota so fans aitu ni tucokagiria ngatho muno makiria ni undu wa gututithia tondu ingiokire hau manjage subscribers na actually eno ya andu aingi barothi aria maguteithagia ona matikoma subscribe yashwa aingi uthio karora haria ukirora ri ukona andu monete video no more than half must subscribe ite ona acio mata subscribe no aitu na niega acio nio tungicokeria ngatho iria nyingi muno makiria ni tondu wa tungiuka the story mayage mundu kwirorera ona ngoro yakwa no ina so ngai amarathime muno makiria ni tondu woguo mekaga na gutunyitirira tau ndina mwanake we tago PK thibitarĩ ina ikuru PGH mwanake ucio ari bedridden for I think 5 years ndari nyama guku onda ndathekagia mohoro ngamira no ndimuhe no ucomorwo nyama atumerero tondu werio ni gwikwo grafting ya nyama ndu rai muro he undu ungiuka gutuike no agairwo nyama no mundu ekira ndagitari atuire kana iganagirwo mundu ekira gosi umuntu akoya na nyingi na tonini karigo ararutwo hanigetha ikirwo hau ndari ndiwe kuria irarutirwo to already ni athondeketwo mwena umwe ndiaria athondekirwo na turona ni ibaiba we ndiwe kuria ciarutirwo no ni mwiri wake pasagaru yari na cio nona to ekwo tianjiraga museke kugoro ekwo uri kuonaga ihindi muthu wa ena kironda yes arathirite nyama biu but I thank God ati twakora andu aya ri ni marahotire gutwira ati mutwara thibitari onde guikara mucii ringi tondu mucii matire no teithio mangihota kumuhe mendirie mugunda makiendia ki thaici ari o PGH actually na no arenda guthie guthondekwo ndagitari ne uyu kamwe no uyu ungi so wira ucio turutaga ri fans nio matunyitagire na nikio tutwikite honored na tukamacokeria na ndurefa ni wega twiri andu aya thigana pastor tu gwikarite nake handa hurwa thimu kuma mama Lucy turi ona tumona inywe haha no ne mera
Buria riu mera Buria komete Mama Lucy Hospital arenda gathakame riu twathikiria ninge conditions ya kondu ku tukaigua twina wasiwasi tondu my sister ni arega kurute mwana wake aciarwo oguo ni ndanagerera okuo ngaindoka ruo rwakwa riu ndamba kumuria no uramuria wa mbere muthiku atukira thina tha thibitari riu ndakuga atiriri tuikara maisha mene ithui kuikara ukahurirwo thimu ukera mutumia ni ndoima Kenya begerera mundu thibitari na ti wanyu taro ni ria ndaheanire namba yakwa ri ni undu wa event day ndinayo ri andu aria ndumeire sapa na timo ni ko ni kuhenia ni sawa no Ngai ni arona no ni uraigwa mundu ucio kurikana uria gakwaria hatikaini andu mena mirimu ya ngoro mena cancer matukoraga riu na nyumba nyinuka mwana kajuria leo ulikuwa kwa nani ndoria mehe kundu nguthiete riu bagakirora makiona ni sawa so fans aitu Ngai amurathime muno makiria na no turemo kuhandle cases ciothe iria tutumagirwo tau barothi tha ici gikuria wina raini andu igana ni aingi tau ni amwe twetagwo Annabelle urire wa gatundu ona ni no agorete Annabelle na no akorete Virginia kwa sababu ni mwaru Annabelle na kile kesi yake wa mirora ri kesi bado irabatara attention nene muno to wandumiire kundu atumitwo akasema hakinya ha na je bui waheana ndaipa ukindigirie nona kesi ni nyingi muno makiria no Ngai ni gututeithia guthitukiroraga imwe ni taru ngithie tu cia gaf tigaru cia Kenya cia gaf theri wana ni ukurigwo ukwambia ha ni nyingi na no Ngai ni aguthie tuteithietie Ngai ni gututeithia tugacokia ngatho muno makiria kuri fans aitu fans abui wa wajia fans da farothi tondu twananyita actually to share so many fans aigi muno makiria what happens is na niwega twire andu aya guthiaga atiriri wambia guteithania ri andu aya tu ni mendete guteithania ni makumenya na ihenya muno uguo ukora mari guko mari kwa Wambui mari kwa Karango mari kwa uriongi guothe so tukamucokeria ngatho tondu undu uria mwekaga ri tukoragwo ithuĩ tuikarirwo ni situation iyo ni wenda guteithia mundu ucio no na kono kumuhe mbeca cia kuitingigana muga chip in mundu ucio akahota guteithika na kule gwitu tugaga muingi koyaga ndiri ngwiciria uguo niguo ritu andu mekaga mwanganĩrĩrio no uri gwitu Kiambu agati gutukoragwo rutagwo mwiruti riu ni ukirikia na rwaku ukirikia no wajire webange umerie na kare uteithio ni mitu yakwa nyino Ngai witu no mwega Ngai ni atutumanagira no tunde kiundu giki kinyite atongoria tondu ndiuragia tiriri atongoria me mbeca no wega tuge ni mari mbeca nyingi ona korwo mugayaga icio muraiya ri tondu ni muyaga proper ni ndu ni na hecimu atwaragia nao gakinjira riu ri kanyamu turaikiirio unaona icio ona ungegaya atungirira no kona boy online kandi online ukaikia take ngwire nona ebu nene ku muturia ari miaka 18 ndirionire ati MCA mathi kurutwa anga mitugo miega anga Tanzania ukarigwa atiriri how kama tangita acio maramaruta moke guku mundu acieri atatu todo by the kwenda ebu kwena mathina maingi na ndacieto na ndina kesi cigana cia ebu na tondu na guku interior ebu Kirinyaga iria kwa heruche mundu abatara gutwara Kirinyaga na Bishop Maina ni oi ni murata witu muno he kesi cigana ndina cio cia Kirinyaga wathi ni Murang'a na ku Ngurika no na ku Macagini anya Hururu Laikipia ndamere tu kambuku ri tugutiga twacenjia matura macio Ngai ni gutuhotithia so no tugani go predator ni wona mheshimiwa go nake nitagwo Mary Njambi uria wa mabiribiri ndigwiciria he kesi njikaga gutuma mbeca na ndirenda kumuchibua ndirathie gwake ndathie gwake ndirakora adaptate ciana Ngai thano na ti cia mbere hei yejite ikirikagia cukuru tundendire kumenya muheshimiwa uyu wina ngoro ya guteithia ambirie ha korwo aheshimiwa othe no mahana muheshimiwa ucio no tungire kundu kuraihu muno tondu mbeca icio ni citangagwo nyingi benchmarki agaki no wakora thibitari na thibitari ndiretikirie mangienda guthondeka andu no mathondeke tondu aikorwo ebu ni magire na capacity ya guthondeka muturi level ya iguru uguo na kesi ni nyingi muno cikomete matura exactly thibitari cinginyitana matumage social workers matura-ini maka highlight case no matuhuthirie wira maka highlight hana ni ndakorire mundu bedridden hana muceke agire nginya mundu ucio wa Ngorika ungithiaga kumurora tukamuriha gutiri tukamuriha gutiri no ikari na thibitari arariha ngirinya muthenya tondu private nigetha hote ko ngirinya
So korwo no matohotage na andu ni mathomaga medical ndigo cia ni kwaga ati arutwo a medical mathiako mekuo mathomithie social worker mathiage matura nigetha kesi icio ihote ku highlight tondu ni nyingi ona na gwikirwo kigena gia kurihaga social worker acio nigetha makahota guthiaga kundu ta ku kundu ta riu mota Mbururi Mburu ndari mutumia ena miaka 67 urenda akometie haya Mbururi ndari mutumia ndari ciana ine bakti twirire rugano rwa mbere ni ahikanetie no riu ri aikora hiketie mundu wao maina ciana ige no magiseparate magiseparate na ni makigeire na ni miaka tu na miaka 20 kidu icina 67 riu no ona ninge duration iyo yothe gukorwo ndari mundu nyina ni akuire ithe ni akuire brother ni ciakuire sister ni ciakuire ithu tamukomithia na wete kio thibitari ukimora riu ri tuithu no ugwatire tukohone ati wina maundu maingi ugu ndihota guthi kumurora o muthenya sau ndiriga na ikuru mwanake wako arariga kaida ateirwo wiki ta ithatu uguo no ndamra turi hamwe no tuguka so by then we ro kora murito but we don't complain na wikaraga wetereire thimu wina kesi yo yothe so no Ngai ni agituteithĩtie na gatwe hinya no tukuruta ni ndakeni ria ingirire undu-ini uyu tondu no menya ni wega mukomanagiriria tondu no uri challenges we challenges nyingi tarungi andu aria anjikire kesi ri ndiagite kuhurirwo ni ana hello turari akithi guku Noni akwa ndira metire haha maraihurite guku riu akwa ndingimeta na ndinetwo the tondu riu ri tondu riri cerebu aria angi me kabiti aria angi me ngorika riu no thire next week igukorwo ni guthie riu tari ithu tutireciria uhoro wa thiguku tureciria uhoro wao imagine nginya Sarah anjirie wapo mimi ni wena gojo ni test kuku ngorika tau ngorika ku twekire gwa ciko ku twakire nyumba kamwana kao gacokire twikora kena thina gathuguma gatakairitu thina wa guciarwo na ke 14 years makerithie makiremwo thaici ni karatwarirwo na karathondekwo no riu ithondekero riu ri bia iria ndahothithitie haro ni aririre muno tutire na irio ngamra eterera giethe na twicoka online hau tondu ngorika ni kuraihu tihota guthii ni na ria ndigira ndi wiki totari kesi ya Mburu yakinyete handu nditwekiria piru thibitari na thibitari ro kiria uri ndirathie wetoteo uretagwo riri uretagwo okay Nairobi South Hospital wabere no Waitheramu so nginya mararigu niki Ngai wanyu kateka kwanja he waturirie uguo kai Ngai wanyu kamutiganeirie you know twathire ngetiga programs ciakwa ngethie tukegirio gwikira appeal thibitari tweterere mundu wa PR ucio mumwire ikebidi ninge Friday gaja nikio tokire Friday by the way ngicoka kuo gwethiera mwajimi wa tukiaria nake niguo twetekeririo riu ni mahamakire muno tumuigaga atiriri murireta mugonjwa kama hamna pesa kimwira ngojeni tukiingia online zitapatikana mamakire cio ona ithuĩ kĩrĩgwo twekire kwa Muceke tutiarĩ twaugire twete cia ambulance nona aingira oguo tondu ena NHIF ni oguo riu na ndagĩtarĩ twamuona arita atwirage ni ngirigana riake na uguo akariga andu aya maruta wira atia no Ngai atu connect na madagitari tondu ndiro gwati muno riu turanthire ugakora NHIF ndiramuhe kindu kinene tondu mwathie private general ni kuri tawira ni karihirwo biru yothe Veronica Muceke ndangirihirwo actually ararihirwo gitandatu ni tondu private na riu ni turathie private niki tondu one private ni gutekirwo care na ihenya ni undu availability unlike general hatikaini so Ngai no egotuhe madagitari tungienda ndagitari turega riu ni hana riu ti ha magatu connect ona ketuona kesiri akahura koigio ni emergency na ni ya mundu rateithia nginya tugashugurikirwo ugoko gakaira ndundu ucio gathira na ihenya so tau hindi ya Veronica no wenda guthire Kenyatta muthenya iri migima bathiaga ati ndathitha rimwe njuke kai ndagitari akuhetũkĩte ũguo agathie maũndũ marĩa ndona Kenyatta tau ni ekisi ndeka ya mutumia ana irima mutwe twathia tukaiga ni agakari ni tukuma na ihenya ku na tumuinukio ngongu na ucoke wiinuke na uroke wira thinacara korwo wi wira-ini na mutumia ucio ni aiguire guoya wa guthondekwo tondu kesi yake ari so severe kiona haha ndai by the way reke gwire kire gatumire wa Mbui ndige wira mamwe ma maundu maria matumire ndige wira ni maundu macio ma charity to tariu no igua ainuke tha thita arabatara kuingira wira maita maingi ni tau ungeigua ndi ngorika kana Embu umenye kuinuka ni ndainya itha na hindi yo wira
uri okagira ikumi hinde arire ngai riu we wanyima gya kuria riu ni haku ni kuruta wira nakio gatumire ndia nakio actually ni kuresign wira kuruta rorire ngiro maundu macio mothe na wira ni uri pressure especially wina calling ni uri pressure njuru muno tondu uthia kurega ni ukuririkana ni ndaigirwo ni mwanake wakwa wa wira akihata indo ciothe ngitigo itari wira ndungihota ngai agwitite kuu nikuo thiaga ugutukumwo nginya othi so no ngai nahea mundu utugi ni reke hunja no ni nde wa miena iri reke hunjie kuzi ngai no wanyongagira acocagirwo ngai andai hatikore ndo hea huthu no ni tucokageria ngai ngatho ngurigana heke ndogo ra pastor garu ya kiria kihanikeire ndi thibitari ngacomoka na ambulance faster ahende andu rahota guthie ni ugutho hunjia ni ucoka ugutho ambulance ni no ri wacoka waririkana ngai ndakuria ndukona mathina ati ukiruta wira ucio no kinya ukagia na utugi etiwo mandiko maiga Dr. Garuya ati ndamwira ciugo icio nigetha mumenye guku thi ni mukuona ruo oya gicuga atiriri ya githugi ngeragia gatiriri ko thino ibuku ria John chapter 15 ugakorwo bis 16 hawi gati keep this in your mind ndamwira maundu macio nigetha mumenye in your mind na kimandi kumuruta guku thi no ndahoya ngai amuikaragie no mumenye ni murionaga ruo na thino ri mungiri ayo ri ingimwenda muno makiria no tondu mutire thino nuko mucagura ndamucagurire this world tari pastor kana ndagitari Garu iyo rona haha ningi matiwe ate ciana thomithagia bwe mwanyewe kuma muhuko wake ati cirie ni njui tuhuranagira thimu tu kwa kanjira ndarora na guku kirinyaga he ciana ndora na guku children's home na kuria village 4 kuria ko ndatu kwa happiness neema esorio aria children's home na kuwa roraga ndio ono gitugwo na nyamu ici ati ni ndamenya sacrifice ile mumekaga kire andu monaga makariwa babo na koki gocori atugirwo ki tondu ndio rege mundu ti follow wakwa wa YouTube atugirwo kana niko kuigwa andu makiaria maundu maingĩ no mundu angigucimba cimba uguo ni akumenya ni akumenya tau maita mara twana kwamerwo ni ngari maigana tau baruthu wari muire kuria yebo mawo tutiakeingirire handu kukiura chagire tuwechage bara nigetha serving God is serving the community angiko he utungata uria munene ti kurugama haria kigongona-ini is to serve the community ukio nikio kihunjio kiama kihunjio kiama ni go serve the community tigana na giki kuga ati Elijah Kihara Elijah Kihara andu mauga no igwa mwanake ucio ahunjia kia Elijah Kihara eka atia ihefote uguo ni wanyita wewe igui atia ihefote eka atia ndumwa iwe unyitire atia niona ngoragia nyina aci ihe ici ire ari kuikireo ni ndumwa iwe gero kiujo yake gongona not to touch the heart of the community ohutie ngoro cia andu ohutie muturira wa mundu ohutie taru ni president wa Dominion University of Ghana ajiri atiriri tulikufollow up katika WhatsApp katika Facebook tukakuona Laikipia tukakuona Nakuru already dahe ndofagari irio muno atumia akoro ona thaici ona hindi ya covid kwaje hindi ya covid nduranyitwo mihaka-ini ndwakiranagia mihaka yothe ndakiraga mihaka yothe ni dahe na irio ona wingi ni twaire muno hindi ya COVID-19 tondu undu wothe wari muritu no njuge atiriri serving God is serving the community na wiro uyu murutaga ti wato cigo ciario no abo ciangenia muno na wacigweta ohoro wa your fans kana andu aria mamu supportaga thini wa ministry because this is a part of ministry ogora thini ibu kuria act mundu gwitwo Stefano kirega tumiri kono endo ni ngai muno na endo ni andu othe ni ohoro wa go serve the community brother ni athi agucia irio ona yaona nikio ni ngai na maitho ndionire ruo rwa mahiga no wagayaga irio ciothe irio cianyitwa atumia ndigwa ni wira wa Stefano marikia kuhunjia wira wake agayaga mitu agatware atumia ndigwa ciana cia ngoria yarorire aya na nginya hindi ahurirwo na mahiga ugire ni ndona Jesu guoko-ini kuorio kwa ngai na makimura Paulo no amanyitire tofuti so ndenda kuga atiri serving God is serving the community the way you normally do wikwemera wina guku mwikirenyaga mwigurika wiraga ndetagira Nyandaro mukauga ndenda gitikia Nyandaro muria haha kana kule pa Nyandaro kwira biemwe ingire flyover
ekaumira Karau eko kana Ikuru gutira rami ingi ege kama Girigiri Nyahururu hakuna rami ingine Nyandarua mzima nikio gavana wanyu koragwo ku okay nigagitiga maundu waya ari tigane na we riu no musa wa ruriri riu na atiriri that's why onaga una ndathi kuria gwitu ri tondari kuria twetitwo nyumba 10 athuri othe a nyumba 10 na ni marenda gutungana nawe na juge serving the community kuhutia ngoro cia andu make a point you live a legacy na tone joe mheshimiwa wa Ngarĩ wa Metho ni atwiruragira none ikaraga nyandikira haha kana igwe ni afuata maundu mothe kinya makwa hira muna kina tumwire mwana mathie bunge akorwo ni megwo rati kinya batari ari he mucara kana macogothiria gavana ri mathie kuria bunge ri tumerire ha tondu njwe ni maraigua ni magerie go challenge marehe debate ici nginya kugia na kigina kia emergency kiri hota ku support such programs na kigina kia emergency ri gitiko hokero politician gitiko politician kia hokero politician ri ni gikurira guku thiine gatagati ni giguthie tondu ri gweterere wa Ngarĩ wa Metho arehe ngwira he gavana itekugweta watumirwo wheelchairs ni murata wakwa wi nja wa bururi no riria etirio rekondi ya kuria araheanire ndari yo ya thimu I think that mundu rahire testimony tayo ndiko kwa kaunti iriku no ne mukwaniririe muno no tukwaniririe au magoro-ini au abu waje ya thia ndagitari au magoro-ini gorika tutinagweta reko no odiago atikuga tutamwire ku gorikari au magoro-ini ma gorikari tigera hau no ndiraga na ekipe kana mwana oyo no uri ni ciathire netio mathabu mothe netio riboti ciothe ndagi akioire video by the way no na kira gituma atue video tondu ni waheo mbeca wehokerwo millions of money utangemonia uri ureka ndemeraga ati nyumba hira mutu akiena mbeca kana milioni between 8 to 9 million na no kinya tungiona riria nyumba iyo na progress yayo na andu magikena ni wirore na ni uwi hari oritho riona arikorwo atiriri haha milioni nyanya tinginyi kuri mundu akuga uguo kuri mundu ukorone no tau ni ngimera nyumba thirio kura riba ya ngori kana he mundu ndirataririe aranjuririe atiriri Faruthi masonetite mwakire hira mune mbia cigana ndirakimuhe rafli aranjira uguo tikuguthondera guthwo ni engineer wakwa riu arakonfirm utagitwa atiriri ndimwira figa iguru acoke one were araheo ni engineer wake ri ni nina nini nona so turutagira wira uyu theri-ini tondu taru ithuĩ ri ni no njugire njerirwo kigongona-ini tondu imite station ya gospel ngikio kigoco ya gospel I think muthingi uria turarutire kigoco ri batigana kukunge twana korwo kigoco kio gike ni kiratutirainire gukorwo na ungai muingi thiini wa kaundu gothe ureka na kuiguanira tha tondu aria maratwandikite ri na aria mandikite wa boy as we speak ri ni andu metha na when you magona ukaginya advert uria urarehe ukona riu ri ukona mamuhe value nene higukira kiria kurihaga kwana oka mundu ngero haro ngira ria raini muiterie kanya muri raini uguo tuciaritwo ni andu mena tha nginya kuria wira-ini such that mundu ucio gwikira kiundu kiu ture na kio na no nginya matukie that is it no nginya matukie na tari munene witu itigutirange mugweta ndimwetagwo witu nginya muthio mutigagwire ni wanyu nginya muthio haria hothe ndathie njua munene witu mamu aona niwe muno ni supporter munene wa mundu gwitwo Ndung'u ni supporter munene na actually Ndung'u ndamenyete ati ni munene kundu acokire kuria hija ria muwi na kundu fulani acokire kuria baadaye so riu tugika uguo ri ni akenaga na ona ni thiete kwi madiaga gako hatukira haria mami wao uguo ndo cio ni maturutire riri ni matumbire muthingi-ini mwega wa guteithania ukiundu kiu magitwikira na ni ndina ma umuthi umarorera uria twikaga ni njui ni makenaga ona ukiambia ri ni urigagwo atiri what am I doing niki ndeigua kimurigo giki uguo tau ni heco turathire kuri we kabiti ya kana gatura kaura geta tumita coco kanini ngira muhoro atire muhoro na haria tuteka shopping rugano ria twaheo ni tuthie na irio tukingira atiare tukigura tugika shopping tugikinya tukimera atire matirega kuria tukimera atire tugithi kuoya nyumba na hau Grace ri rugagai hau hena mutu wa ngima utire mai we no marehera mutu no matire na mai mangiruga so
atura tuthia gukora ni andu me thiini wa situation ni njuru muno taru ona tha ici ni ndiu mari yake ndiria guthie no ni urakira na hu kaigwa atiriri wina thire tondu mutumia ucio ni mukuru ndui ariaga ki so andu aya matuteithagia ri Ngai aromura ni kuri andu makira makwira atiriri ndagutumira rora kesi iria wina cio ri urore ni riku ninde muno riu nimwe ni urema gukukaya ogona ni utumagirwo ukamera atiriri ni ndironete uthio gakore ngine was ni ukarigwo agaya hari aya marabatara ona gutire kindu mari riu ni ndu wangu ri Wambui wanjihia Nyera Launch Ministry iretwo te Wambui Iretwo Wambui Wanjihia Ministries, a voice for the voiceless. A voice for the voiceless. Yes. Mugambo wa andu aria matari mwariria. Mwariria. A voice for the voiceless. Aria matari mwariria. Tondu andu acio matikona matingihota kwaria mugambo. Ithuĩ Ngai nĩatuhete kayũ na agatuhe cio. Ona mena bahati turarehire platform ici ati ni arona namba yaku. Radio ni ona kono guteithia rũga guteithia mundu wothe. So na kuri gwa camera onchi muthenya wa rucio. Kuria na camera njira kuria gwa ciana. Ciana icio ni disabled. Ni ciana makiria maigana. Na ni disability mithemba ya autism, cerebral palsy, physical mutetwa andu macerero me disabled aciothe. Ni igogona riu kono uririkane riari ria Sunday Cool Breeze ni rathithiria Cool Breeze no kaigua ngera muhoro na cera atiri ni igogona ri ndirari iguira tondu ngaigua niki ndirathi go celebrate aikoro fans aya nio maheithitie ki andu aya tuteithagia nio matuheithitie one eno na so thiete ugo ngeigua ndagia na idea ya guteithania ngiuga atiri why don't I go and celebrate with the same people aria matumite heona na so ngeigua ndenda go celebrate na andu aria mena disability na tondu acio ni ciana nyingi more than 100 kuria ndaguriti iria ndaheirwo idea ngeigua wega muno na ngiuga ni nguthie nigetha nga celebrate now o aya maraheithirie ngerenwa ri I give back to the community tondu uguo niguo Ngai arenda athone njui no mabatare wheelchair wheelchair kwa wheelchair mwe hallelujah na wheelchair aguko ndirauma na kindu amen no ya kundu tago ndukarora icio ingi ugo haria ngukuruta ndukarora icio ingi ko nyikire to tindao thira parodi ndukarora icio ingi gutiga ho imwe rathie Kirinyaga guthie Banana he gathie Sandi na guku Gikambura uguo turathie tugiciri umere ndina andu mecokaniriirie macokanirwo ni Moses Odhiambo. Moses Odhiambo ni umwe actually Moses Odhiambo akuriire ku tugathie from day one nio ni ku akuriire umende na andu ndi nao ta 10 macokaniriirio tukamakene gugwethera icio nigetha tugwethera andu akwa ndirabatara wheelchair ingi 10 so andu ni moyo ndamera uguo ri ni moyo uria mekaga yes so ciana icio ni more than 100 na ciana icio ndia cia kumahe Christmas tondu magoka na aciari ao acio ni andu magana maya magana meri nyambe maruge na magana meri ni acio na nditarite aria twitite ni Sunday kandi rucio rurake Saturday rucio ona ndigakorwo kuo riu rucio Saturday so ngamba ndimarugire irio marie tondu ngiareria mundu muhutu marie irio choke tumahe Christmas ka good no kabai ka kaheanago na mutu wa ngano watuna sukari maguta dafuni sube no riu kindu kiria kina ngoro ni diapers tondu no ndo cio tia nini diapers ciana igana ni ona lower side tondu kana ni kuria ngemaigite packet imwe diaper ima biashara packet imwe ri ima around 1000 no riu no you made 50 tondu tukugura nyingi iko na pieces cigana 10 to no ni adult diaper no ni nene kama ugakona na 10 ni kinyu 10 I think so gucia no to kan family ni mundu no andu amagura garia twanoria ni magura tugura PC reke tumihe ngiri ni undu wa transport yayo riu ri wina namba iria mundu angiguhuthira tuna namba tungihuthira 0791 504 muiga kahora nigetha producer andike hala 0791 504 208 0791 504 208 so ikuruta ritwa ririku maretwa makwa Nelly Wambui Wanjihia
Njehia. Maundu ahota kuona yu maneri. Iwakinyia na muthuri kana Niki baruti. No kule ndo riu. Kuze ni wa ministry. Weta tuke tuchape cia kwari. Ni ndo wari ndo no amenya. Ndo amenya ndo Grammy menda maritwa matatu. Nona wega tondu aria maratuma ingio na matiri andu nona. So nona ni baba witu. Ona baba wanyu. Ekuria kagui. Au ne hega. Tamai ndaipa riu. Amen. Baruti. Baruti no anoragia mundu ciuria icio. Ni niki ni nyendete riri. Muthenya umwe muga celebrate go na tariu. Murieri nona. Na no maundu ma Ngai ti ta ma mundu. No ni possible muno. It is possible. There is nothing impossible with God. Ni nyona gogo. Muthenya mwa Nyambura agakiumira guku ti. Wa Nyambura ronde auga atiriri. Ati wa Nyambura athagwo tabangi. Mamo ni tende. No tundu matimoyi ri, matimenya kani. Asa ndonde comment wanyu barothi uhitha wa Nyambura tabangi. Ne bangi ndongionania. Asa ndwire uri. Ono kiendia. Mutithia atiriri. Ni tondu utangitindo ukionania pin yaku ya M-Pesa. Nigu yo niyo M-Pesa yakwa. Monionagia. Pin ya ngoro yaku. Mwanyambura ndona niwe mutongu. Riu nie ngibatara mbeca niwe njitagia. Ona. Kama ndathi guteithia njikiria ngari maguta. Ona coka gebeti-ini. Riu no utindio kena ni mundu ta ucio. Ni hatari by the way. Ona tari mutu gicanga guku no atumaga ngamugweta na matingimenya. Uguo ni kuga ndanie. Ndikanona ni. Ungindara atia. Riu ri tondu we niwe uroka ri. Na no amenya no gakwa akiuga ri. No magua kwa ni njugaga. Riu nake no gakwa akiuga. Wakiuga no gukuagira mbia kwa nake ndi augaga. Ndakiuga gukona mbeca ya mutumia ndungiuga. Nie na ndirige kone. Ni tutwarane wega kwa ni guteithania. Ndu agatumia mathikiriria haha. Ukigia mbeca gukira muthuri waku nyiha. Akire kawaida kunya. Ukihambararie. Kunyiha ni kawaida pasta. Kekwire ndungata Ngai ndagitari. Mutumia ndombetwo na kunyihia. According to the word of God. Mutumia ndombetwo na kunyihia na mundurume ndombetwo na kwenda. By the way. Mundurume ndombetwo na kwenda. Mundurume ndendete mutumia ndukanaheni. Endete bia kenena. Ora ni mutu waraga thibitari mutumia kwa kugia mwana, mutumia akagutha mugicisio kamera niki na ryo kunjuragira ngari we. Na mutu waraga thibitari akagia mwana. Ya gicisio kia ngari. Ndona mwana ule ro. Ruakira ndarona kirathimo na ndarona mutumia. Nduge akiuga atiriri. Ni undu ucio ri. Mutumia ndombetwo na kunyiha. Submission ni gutia Ngai. Koguo niki hakona riri na hinya. Nikaundura tindiririo. Adamu araikaria mugunda wa Edeni miaka 31 na nyamu yari 31 Nyahurukangite brother naikarangite nyahuritwo ni ruhuho haica nake mutumia ona aingirona ndaninire wiki mamandirite na ngoma na makaingiria maundu mothe na control muthuri na akamwira ri itunda tigana na Ngai muthuri akaingira box ucio mutumia ekuwa mugikuuga gutire mundurume jamba mbere ya mutumia mutumia na nä mwata rä u ngä rwa story ä tä rendaga social media rä mutumia uga ndå binda muthuri å kä amba hoya apology tondu angä mwä ra ndakoige mutumia submission yake yåka nä tondå wa Bible ndombätwo we wa gå tongoria mutumia ndanyita harä a rä rä gä tå maga må ndå egue nä harä a ndä må tumia niä no we gå thiä å njethe å njage gå thiä å njethe å njage må thuri akaiga nä kä rä u Anyambura kora må thuri ngathi gå thigua moko tondå å ndå ũcio mbĩtwo na mũtumia thĩinĩ wake nĩkĩo ũkoraga mĩciĩ mĩingĩ maita maingĩ mũthuri no akoragwo on the wrong side no twĩrirwo atĩrĩ mũthenya pastor Facebook tondũ twarĩ ũhoro wĩgiĩ atumia rũrũ ya mũtumia auga mũtumia etirwo mũteithia the Holy Spirit etirwo mũteithia you can imagine mũtumia na Holy Spirit nĩ ateithia mũndũ ũrĩa ũragũteithia rĩ wewe wĩna hinya kana nĩwe nĩ ũragũteithia arabu by the way anema mundu uraguteithia ena hinya gukira tondu ni ungigwiteithiti mataro karwa kinya meci mingi ibida umuthuri agwo uhoro ule uracubike ungenda thayo gwaku teithio etekera uteithio no amambia kwaria
nä kwaria nginya thaa kenda cia tuku no na harä a rä gwagwo wä ra nä ho bori mwä thiä thä thikå ici tå tiaragia må no rwaro wa ngai cera å guo å ngä enda kå horia nawe gå ithia yaku ithuä tå korwo tå kä negena å thiaga gwä tetera harä a å rä horera å mwä re nä ndetä kä ra nake no kå gwa kå gwa rä u å rogä cemania no taragwagwo rä u rotångana wakira urakire tondå nä guo waria igua må ndå å hana atumia rä u gå tiakwega å kä roga kiuga ndeithia wakwa roho må theru rä u roho må theru na må tumia mahetwo wä ra å mwe ngai amaheire wä ra å mwe wa gå teithia so nä tå kå rai ndaipa andå a ngai na ona ni guci no ngure ndaipa na ciina goro reke ngwire no nguriga ithatũ by the way thikiriria barothi kindu kira kimakite aiko ithuĩ nĩ turona ciina goro na mutumia ũcio atũraga ahũthagĩra ndaipa na mwana wake wĩna mĩaka 20 na ndaipa ti kĩndũ ũngĩcokera rĩngĩ nĩ kĩndũ ũkũgũra ũmũthĩ ũte actually ona ndio kule sikagio nikio cio agacira ihura ugurwa muthi ute it is very expensive na hena beo nona nengo kiona ndaipa ithatu 0791 yako kwe modo athuri metigete ne kugurithio ndaipa na andu gutire ndaipa iguri uri 0791 0791 504 208 yes ya ndaipa ithatu haha uguo tondo haleluya kaya rokora tugona tugiteithagia ri ni turutaga citu muhuko na by the way he udungika he udungi support Pastor Garoya undu ucio uweherie gwaku exactly andu ingi matiuyu uguo uweherie wire ngai ukuo ndanyitirira mwana ucio baruthi ukagitengera ka surprise muthuri uratũrĩte na thĩna wa higo na makaga ndagĩtarĩ na kĩna andũ kwarĩ thaa thita cia ũtukũ ndikariganĩrwo akĩgũra itĩ 8 thaa kenda ĩkĩrũgama ũguo rĩ mũtumia wake arĩ thimũ-inĩ what God have done amen na nĩ higo no ndũ maretagĩrĩra 5 years makauga it will be like this ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga na kũrĩ andũ mahingagĩrio instant ũtũmaga mũcokanĩtie na message ĩgĩũka na kĩrathimo so no wega andũ matiganoga gĩkũheana ithuĩ tũrutaga nginya ngari citũ tũgekĩra maguta mathaa maku nĩ gũthiĩ nginya kũruta ngũrigaga na ebuti handũ hakuhĩ gũtekaga the whole day by then the whole day ũrĩkinya na nduma koguo ciana ũkora citoro tondũ tũkiuma ebu tũkinya thia tũcio ũtukũ imagine so ni sacrifice na ũndũ ũyũ rĩ wĩkaga tũhutie ngoro ya Ngai nĩ ngũrĩtie Pastor Garoya nĩ kĩĩ gĩatũmire ibuku rĩa Jakubu rĩa James rĩtwo Jakubu James rĩtwo James handũ rĩtwo na Jakubu studio kũrĩa Jakubu ndathina okay kĩrĩa gĩgũtũma ngũrie gwatha Jacob kĩrĩa gĩgũtũma ngũrie ũguo nĩ rĩrĩ nĩ maandĩko marĩa maugaga atĩ ũndini ũrĩa mwega nĩ gũteithia andũ acio ciana cia ndigwa atumia acio fasting ĩrĩa njega yuga kwĩhinga kũrĩa kwega ũndini ũrĩa mwega ũrĩa ũngĩruta wĩigue nĩ kũhutia andũ ta acio so ngũcine cia kinya no gĩceke hau Neginyu na cia Pastor Garoya daktari mwenzangu God bless you so much Nelly Wanjiro Susan Crot ni agwa kururu Susan Crut ni Crut ni kionda tibia Crot Mary Muigai Faith mundu no agure ndaipa 10 ndaipa 20 na kindu kimwe nyendaire wa mbui ndui tutite wira ihinda iraihu nake he andu aria ndugamaga ngoigana marutaga wira uyu in a straight way nditetagira andu othe no he andu aria ndetagira tondu twanaruta wira nao na ni wini mathuire kuhutia ciringi ene ugituma hau ukorwo wicua kindu kiu ni guthi go serve that purpose na ni tondu andu aingĩ mana tuona tukiruta wira uyu na ni tukaga tukamera taru kira kirangenire na kisia mbungu acio wa ngũri tukeka mwana kau karathondekirwo mbia iria twatũmĩirwo ri twametagia 50 no nĩ ciakĩrire cigĩũka 78 do you know ciahũthĩkire ciothe to the letter ciothe o 78 tondu ni mbeca ici rĩ ũrĩa aretia gato nĩ ndũ he andũ tangĩtũmĩra mbia ciothe na nĩ ũyũ ũguo ũtũmaga kũringana na need rĩa mũico ndamwĩrire ici nocio citigarĩte so maundu mangire you have to be accountable tondu Ngai iguru nionaga na turona kiuta mbeca ciene no ni kwaragiria
na thutha ukakwira ati we na ngiri handu aya no uri miruta arabu ri nona nginya andu aria mariaga to ni tugiu kuri mariaga tukigera ati tingiririba kuri mariaga njira mundu ria tu ria ni saba ria no nawe one he mundu ria atiriri no ngienda eterera uri hone ngai tutuma ngai gukuri 100% na ringi ona akiri wewe ri ho kwiri ha 20% na bado no ikombuka mano ikombuka ta faro thire tukiaria uhoro waku ri uhoro tuge kesi ya Hiram utakire undu ungi baugaga Hiram na tareke ngui hukumaki wa boy no nginyita thimu ino mbeca iria ciatumirwo cia Hiram ciothe transaction cia hau uginyithe mpesa yakwa ina message kuma cia last year na ni more specific mbeca iria ciothe tondu hakinyire handu tukiimo pay bill na Safaricom kuringa twamithaga na Ivasha town magitwira no nginya thondeke marua ngama ndagitari ngimenya riu ha mutigutugia na already thimu ni overflow ire bia ngimera mambia gutuma guku uguo Hiram agithamia 300 muthenya na ndathamagia 3 actually kwa hinda thamagia 3 by thaa 7 gwikinya hoini ni ingire jihuru na yakwa ni ihurire kiria kifata na wira uyu ni kumenya mwiteino atia na ngai tondu mbeca ni ire magerio na andu ngai ti mbeca thuire mbeca ire ndumagiro ha nginya thawiro na konda tumo cia mugunda ha ona 50 ti mbeca thuire na neto cia ndete no de cihuthire na block thimu no ri wa block ri one uri uragira andu ndugathi online ringi eno yo na ngoro yaku ni ukuigua ona ngoro yaku igwitwo uri thia yako yo ukarithikani kwa saitani ni ona kawipo eno ndugihoya Reigua ugatigana mahoya ma. Ndio gwathitania githeka wi mahoya-ini. Na niwe ni ukua mbia cia mundu na wina gathina na ndungihuthira. Yes. Tau ni mbia cia muceke na merie matume tondu ethi fitari. Transaction ingi ndehota. Exactly. No go ngimenya at the ngithi bengi yakwa at the back of the mind ndiramenya cia muceke ni ici. That is it. Ni ciga nona. Mbeca nginya kihiko-ini. No ngirwo rute. Cikoragwo cie ngoma. Kwanza keu ni oru muno. Au ni oru. Tondu ni thio kona muthuri akaunti irathoma ki na atigire ki uga compare ikabidi umenya pini. Ndona. Aba ndio wakona iria riri. Ndio andu apure farothi ri. Nenda gutukania bia. Gutukania. Tondu kura no nginya mugiteithanie maundu mamwe. Uramenyerete. No thina he ingi ugetukania tari kuri kiko-ini. Naigua nawe wena uko he uratukania to nini na ciaku ni nyingi ciatukanaga twika kindu kimwe no ni ciorona ni ciarona no riu muthi ukure mutumia ungithike mutukanie mbeca ciake na ciaku umuthi uyu mutumia we Kenya basa kwa ni atuya no ndungata no anga wenja wa bururi mutumia wa Kenya mutukanie mbeca ona acio akiri a Kenya maumete magathie tukona account imwe na muthuri wa weka atiriri tamori akenya juyo ndumwe roho wa thina ri kaba ukorwo na thina na ndugakona roho wa thina kaba thina kwaga mbeca no ndugathine hakiri tondu ngithina hakiri no nginengerwo milioni imwe ndingiguteithia yasho taici baro tondu ni unyitete mbeca ri ona ngiheo ni mundu 10,000 ni ku appreciate no no kuna atiriri ni nyitete mbeca by the sikuma tama tareke ngwire ndu mwe magatama hindu ya Hiram ndiagire gutumerwo over one name ndimu-ini yakwa na ni nyitaga mbeca nyingi ina ndi sari gutumagirwo mbeca cia children's home turari hwai o hau no gutumagirwo mbeca ciuma ciake cia Pastor Kahonoki kuri andu menda gutuma thimu-ini yakwa riu cio kana nginya jabe njurie mundu ni ciake ni thika na bia hai hangite ito-ini ciao nginya wena kesi ciganona nginya ngerwo riu na haya ngego gutumira tume ngirita 50 yakuire ngiri 10 ikiria Virginia na we huthira yako gwetwo mbeca-ini ngiri ciganona ni cia Pastor Garoya na ni akinyagia ni akinyagia ona thia ndia kunengera kamurigo amenya gatumitoke mbeca ngure kamurigo na ndake atondaga ya kamurigo kau so no hindi ria mundu ne njui ni ugitumagirwo ni mundu agakwira icio ni ciaku ona ko ni ngiri igiri njigua ngenetio ni icio ngiri igiri gukira ati joy cingina ni nyingi icio igiri wero ni ciaku icio ni cio njiganagira nacio ni ona ungikora ni accident kana ni incident ni wahuthira ringi ni maguta ukunyuaga koraka watumirwo ciaku na nduracio to ni cia kavana exactly so wina mathabu maku kioko wikaga tondu gutiri mbeca njuru ta ici cigukite guthie go serve kwa murimo na niwe gatwire aria mungikone muriaga no na korwo aria cia mundu wa cancer yes
no yage gukunyita no githe nduraciara maka menyerera muno kwasa gutire kindu wahota kuroga ciana cia kugaga ne magongona mekwanyu gutire magongona it happens gutire magongona nikira na kena thiko ici mugeka deliverance wamba kuria mundu ciuria nyingi muno na interview umenya gikira muria mako mahatari etagwa spiritual mapping ukera mundu taru message ire ndahugiria wiki ino ndahugiria knowing your enemy ndera ndumurwa na ngoma tiga gututera mahinda you know ni nini kina wakura angikono ni mwathire kuriago ni mwathire kuria angiko view ni wowe ni waingirire kanitha taru mundu ndahoire ndahunjio ogwa okira njia na pastor kamera ona andu kamera gwitu marathekete muno riu ona tutiroya andu tondu kwa pastor akihunjia ngeheria anje ni ndathire ngikora kanitha guti kiondo kia sadaka kihari ngiona andu mari kiri mathi wabici ngiruku right again close the door no ya besa icio ri oye ngiri 70 oh god no kuma hindi ari na ngari igithira ari na mwana wa Thomas mwana wake githomo githukana ndarikirie muiritu wake anywa njohi na kina andu na maundu mothe ruri ndahunjiere akirora mitambo-ini knowing your enemy tondu ndahunjirie hari andu kindu kimariaga ni mehia kuri andu moi ni mathire kwagangana magikarwo miri kuri andu megukuguna ni moi we aborted the child and you know the consequences tondu ikire bibilia no nginya confess na ubure na undu ucio na ngoro yaku angi makanje ithuĩ taruyo mwaranjirie ithuĩ twathire kuri aganga na tugikwo no na muganga akiuga akome na ithuĩ for 7 days riu akome na ni 7 days na kyo yogia akome na kyo 7 days na ile tumere menda kuhika na kuma hindi yo ni uti mundu meraga we mwega riu thia ki we mwega mugangana rute imagine mundu ucio no kamera deliver amwika deliver acoke akuhithio guo alafu tiga to make the matter worse ati no ku no nyegutia kagio mata maya no kando ciho ha hare kama ateresi na muganga ni harageria hwaini agethamba akamenya kumuhe irio anire wiki ni matare thamba na kemura ataya giuka Saturday hwaini akenire another week no nginyo muthi mena miaka 40 uti mundu mwiraga wi mwega ima no ru nimekwirwo thiini wa ritwa ria Jesu riu kugaga atiri mundu ucio nioka wa mwika deliverance akuhitha kapati kau mundu ucio riugaga hunjia matuteithagia andu ona hena ba muhunjia uri ungi ukuhoerwo ne hunjia 10 na nikio marugarugaga tondu muhunjia to nginyonio uhoro waku no andu amathia kuga atoronio to muhaka tia kuga atoka huduma ta maguti huduma na bona huduma na bandera kajiro ni thirikari ni raregirwo ni homa ngira moko-ini ni njira mundu atiriri ukaunjire atiriri ni ona anyona ha ndina twana tutu ona kare ke hare mutungatiri no gakwa mundu ucio kumuteithia iharaka no kumuonia he handu a counseling na handu a mahoya na no igire ndauga atiriri no ga go strike the balance ugwe kondu gwa kwaririo taru uri ungiuka unjire atiriri muthuri ni acokete gucererwo muno ni tumuhoere wiki imwe ndarecenjia uci muthuri ndaenda mahoya ringi arenda kwaririo na hana ujira atiri know how to win the heart of your husband ugetha riria mukenu kamwe atiri na itha wake mendero mamendere bio no ruri anyurahitirie no nyende na ndio ndugire atiri taru mibango ya kandori yabangire andu akumatwara Mombatha na Naivasha na kure kungi o mweri we 8 na mutumia wa mburi nginya tha ici na ni 25 rakinya ndariki yakuga ekiririe hau na muthuri ahetwo ni kairitu na guko pressure ani undu menye ndire nguo kiratu nyumba ndirite mai na wigi ndenda kiria ru muthuri ayo budget ya ngiri 40 na niguo wigi ciina goro kwenda nginya ya 40 icio ayo budget ya ngiri 40 tha ici na rero wende kandu ni arenda gugakorwo na mutumia ni amwira na mami ni arakwenda 24 nake muthuri ni arenda gukarwara mweri 23 nigetha komedi athione ndagitari wake inukai na muthuri ni arenda gukarwara mweri 23 nigetha one ndagitari 23 athuri ngira matirathie thiguku me thibitari ndio ni arwaru riu mutumia kana magietha cia thukuru no thukuru iracokwo ona ihenya no egwatia na cukuru inyuĩ thiĩ ijete cia thukuru kira makenagira athuri twakenagira Ngai ni undu wa corona
nĩ ũndũ wa covid ĩtagwo lockdown kai no menya nĩ gwakĩhingwo bara na andũ maranyitwo no na kũrĩa maratwarwo Kocha mahingĩrio makĩrire ĩtagwo barothi ĩikaha socioni kenya ndanĩrĩre na hĩndĩ ĩyo ndĩkũ ndĩrĩ mũri ũkanina igĩrĩ Wanyambura barothi ndakĩonire nguo cina gĩko tondũ ndĩateng'eretie kũrĩ borithi auga ahorere itinoma nĩ ciarĩko. Oh my God. So that so kindly Thank you. Hana Brian yatuma Daipa Bagiti, Eunice Masharia, Rachel Wanjiko, Margaret Mwangi, thank you Roma na Grace Gishohi, so far to na 11,400. Okay. So lakini tuambe tugure Daipa na ona inyo muri ukira to ni joni muko atuma online na inyo itekera ikugura diaper na nigetha at least na diaper kido to kuigania so ona watu maleta yes no shikuongererwo tumona next month no cigabataranika negwo so ikowe hau na ni uratuona namba ni 0791504208 0791504208 kurutaneri wa Boi wa Jihia muthenya wa rucio ni igongona inene muno makiria wa gwitako Dagureti ndukore mundu hiyo ngenda kuirehe noke nacio na diaper mitu ni tuonete na macukari na ki haha riu niho hari tuheire to niho hakiri na no rito munene Dagureti ri center we Dagureti na tikona Dagureti center ongiuria muci gwa ciana utie mundu to ya kwina haria hana nsekego ni fare iyo no fare iyo ni fare iyo okay Dagureti ri center ni igire kana special ni igire we feed the children na we special school ni day no maumite ko feed the children ni mainukaga no tugathie feed the children tumahostire kuo kinya cio ade koguo nikio maroka na aciari ao matingihota kuikara mariaika muthenya wa rucio tugakorwo kuu na aini tukagoca mwathani tukaigua kiugo kia Ngai macio mothe so mundu angenda guka no ahure ginya nambe we ratumirwo no ahure kana we town we Nairobi kwa 23B haria Odeon wamera makuige center gwa ciana ni uguo 23B haria Odeon so torwo bagiti imwe ya diaper icio cia andu agima ni ciringi 1,000 twagwa na 850 no turu ndiragithiite gukuo ri na ningiona icio ciguru ri cingionganirio cia andu 10 ni cia gura diaper ngima no ukorwo na maundu maingi na nirona ne thigoko by the way na ni rucio na kono yanjite ingia gutwarira na kuria no ngoka na ngatwara kundu kungi no na oria no ndagwikirio no kotie mwe kana igire uguo ri no unyitire no ko rucio handu urathie no ko handu guthia kesha umuthi kana handu kumagaraga umuthi nigwega nie hundu mwe njugite nigetha nyingire guteithagia children home na atumia ndigwa na kiri ni ndari na undu muritu muno kwa 2019 kia kijira atiriri ndenda gukuhe wira wandutira wira ucio ni ngukuririkana yari ndiru yakwa na Ngai no na Ngai ndiaho ya Ngai areke andeithie biu ndo ndagiyetwo kiwanja gia kanitha ndathaitha na nyenderio milioni cigana njugite uguo muithiramu okire akihingura milioni 26 hau ciakwa niona ndiari na milioni imwe ndari na 330 nicio ndenda gutetanira na tona ingera milioni 26 oi ona ndiatetire ngemera riu ri kiwanja kine ngwehera ngimomora kanitha ari muthaka muno ndamomora hau ri ngithi na haria rugongo ri ngiuri Ngai ngwika atia ndiki kanitha uyu hiru ndina stress ndina besha ndina mundu mwana wokira kenjira pastor Ngai no wanjirie njikarite kanitha-ini ngirira oguo kenjira kuma rucio we murigo wa children home na woe murigo wa andu aria matari hinya ngiuri Ngai nguruta besha ko ndiaga besha cia kugura mabati ma kanitha ucio murigo uyu akenjia wiki oguo no gatwara kundu gwitagwo Sorio o kuria Sorio itari ndakinya Sorio no me ndomire ta muguru kigitengera ngigura indo ciothe ngikinya Caka ngigura ndengo ngunia igiri ngigura migate ngithie ngikinya haria handu hetagwo Wahire hau no ndoririe andu anduka anduthi ngimeni ndirathi kundu gwitagwo Sorio village 4 na ndiu neko na ndiu ndakinya na ndiu ine makenjia wa neno Ngai kuwete nego kinya tondu yake hutagia ki ndakuwete makenjia ni weri nino no ni haraihu ni ukonde ya 500 ngutware ni sawa kimera 500 na ndile pesa cia maguta na no igua ni kuraihu ngimenya kama thingi uragiriria ngithie
ngehetia njira ngithibire njithiri ngiambata ndicirite nyumite guku thaa 10 cia rucini ndicirite akinya ku thaa 3 ri ndakinyira thaa 10 cia hwaini gwikananira ndararire ku children home what dara children home rege bateithia kuruga tugethija mburi riu nginya ngimori ni ndoragia ngiuma ngugera gacira kare wangaruya ni ageragira maingi hindi wangaruya ari huku hindi ni kwaje wira na no ni ari nginya wira nginya thaa ici ministre de tabra no no mwaka barodi are itio ira Dokori kioria kioria wa mburi. Kioria kioria ndagitari wa mburi hau. Ndagitari kioria. Ona kioria orio hau. Ngocia producer ni agithoma. Kioria orio kirito muno na ngwenda gukuonia hatu. Nyonia. Ara handu heritwo ati maitho make angaki. Macambiki mena maundu mai. Ndona. Kwa kadri ko ndazumbo maitho. Ndona. By the way wa mbui he maitho macio maku ri. Nä kå regwo maregaga atä ka marega aria atiriri reke thome message ati biu ri Wambui na niguo wi maitho ma kwendeka no wage mundu kweri rä kä å ria kä u no tå ririe Ngai tondå niä nä ndingä mwathani nä we å ä ndona Emma wanjä nä sister yake nä agå rä te ndaipa Emma rä Emma maå ndå marä ekä te nä maingä nä ndagå rä te kaite kå riganä irå ndagå ra wona icio warutä te cia må tu o nä cia må tu ndakigå ndaipa må tu twakwa twaiganirie nä cia må tu no ngä gå ra maita 10 ciana icio nä gå thira mbere kå hå thä ra ndaipa tukå marä a mangä mothe megåka unless wone må ndå wä na thä må ndå nä guo ariaraica ä kumbe uguo ndi ni kirathimo kinene muno makiria twathire ondagurä tio yo turakora må thuri wa 1970 må thuri ucio ndarä auma å rä rä nä aumaga Sunday no ona wa mbere ndärethera wheelchair yake nä ndä ici cia kawaida straight ndangä ikara thä koguo aikaragio na hinya akohwo na makuo agaikario thä 51 years aumire rä a mbere nja na mä aka 17 kuma nja rä a mbere na mistress ya Ngai ri muthuri ucio na ciake ni njega ko kioro ni athia kawaida mistress ya Ngai athia kawaida no guti undu angikira athambagio ni mamu wao wa miaka 80 mamu wao ni arabarire arthritis ndangihura nguo ndangikate so out there until wone uri andu marasafa niguo ngeria rais kumbe nä kä rathimo ngoragwo nakio kumbe ona mwana wakwa ona thugumo nä mwega to ndimuha ndaipa nä rä mwe athuma rä mwe mweri so nä wega gå teithia andå acio tondå is very unfortunate gukorwo wi hali te so no gukuira wheelchair emwe ni gukua so thank you na ndo maragura ndaipa no maragura macokerie ngatho nä tå no megåka na no megåthi na mbere kå gå ra 0791504208 0791504208 no remwo nä kå gå ra ndaipa 10 no ngä gå ra ĩmwe paketi ĩmwe nä gå teithia ona må ngä tå me magana merä å merä ona ngä tå magana merä ona matano nä ikuonganä rä rio andå igana ona mangä tå marä no ikå gå ra so ndå kä gå ä na hinya Joyce Ngugi nä ndä nä å må Joyce Ngugi nä må rata wakwa na no investor kå rä a kå mwenyendagia nä atåma andå acokwa atåma mbagiti igä rä na ongerera ingä igå rå thank you so much my sister Ngai arokå rathima tå thi na mbere kå manyitä rä ra na tondå nä njå andå aya nä marutaga wä ra ona nä mangekagia tondå bå å ngä tara maita marä a wanoka haha å kaheana namba nä kä Mundu athikia atuma jitoni pasa nä kä å mbambikirio pasa nä kä å rambambika wika andå aya monagia andå å horo na kaä niä itaona korangaria ona ndä rakärigwo atä kaciragarie tondå basta gä theka ndarora haha ngarigwo atä rä rä we ndipo ngaro amba å tå me mbeca tiga ciaca kä ci gå kå no å ngä renda tå me mbeca gå kå ona Wambui wa kamira ciamba å tige bunjo gå kå tå tirenda bunjo mothe tiganä gå teng'era kwenjwo mbere nyuma na njuä nene nake barå thi augire ahå rwo nä heo må tå å rä a kwenja rona gå thithina arathithina taikia må ndå atåma na bagiti ngima ĩno ndĩna rehere so andå ngai event nä ya rå cio so kwambä rä ria thaa ici må ndå etä kä re gå tåma ndaipa thä inä wa namba ä yo twaheana na ndå kanoge
usichoke we otume nginya muthenya wa rucio tondu event ria muthenya kambia cigana tukambiriria thaa ria kuria koguo ithuĩ tukaroka tene kuruga na kurora maundu macio mothe ndirathie ndi mugeni ndirathie kuruta wira gutwara no riu rucini ngamba kuroka kuheana irio children home ndirathire icio nicio ingiratwarire tondu ngwicinde no nacio no marenda no ndiamatwarire hindi ingi warungonia 12 riu ungigaya ri no ungigaya thaa 8 ndingihota ndina launching ya muini we gwitu kanitha-ini ungenda cie nyingi ugae ungikanyona kitchen ni ningigoka kuruga mucere I like that tutirathi turi ageni atire mugethi riu hau atimukwa gaoni ri ngekira igongona ria kinya ngakondokete kuu andu andaguriti indo icio tugapaki rucio koguo wira ni muingi rucio no igongona hasa rikambiriria thaa mugwanja na thank you muno kuri aria othe murigane maratuma thank you so much Lea Macharia Jane Kamau thank you so much Sharon Githaiga thank you kiria giothe ngai egukuhotithia ikia haria 0791 504 208 Ngai amarathime muno fans aitwa Kenya fans aitwa diaspora othe no tore moko magweta totau no ndwa iko no wahota kugweta uri otenda ndigweta kumagweta ndikagwe magerio-ini na Ngai amurathi kwi andu maigaga ndukana gwete na niĩ nĩmagegagia ngoro yakwa no na kugwetwo ni kwega tondu ni tungigwetaga ndona nyandikira ni gutumana musinitaje jina so na ne ngenda ukwira uguo Helen Njoroge thank you Ngai amurathime ingiga kugweta kimahitia ndukana hingo ngoro yaku ikaiganira tondu ringi egutuma coke nyandikire inbox riu ingigathie inbox kurora ni already ni mura tagweta go Iva riu ndenda ndimweta maritwa mothe agithani Faruthi ni hindi ndirarimira kahua UK riu ri muthenya ungi ngimuria atiri ukinjane kahua urarimira ringi ukinjane mbembe murahanda ka UK kuhanda gwa mbembe akinjane maira maria turutaga guku ituma ni magoguo no ni ndakwa ni kahua we wicirie ni kahua ni sawa ni njwira uria ndiraru oria ndireka nereke ngwire Faruthi no na andu aya matutumagira bia diaspora ino ti kurogota marogotaga bia marutaga wira muritu na wira wa mathaa maingi thekai biu Adra mwena ka uto brazo ratari kega nyoni Ira ke kwire kuria ni batara dikiri kire turoiga we Monica we Monica boy era suggestion how is it guy King Loud boy thank you Shiko thank you no kuratha mararatha no marathi mothe matihingaga na mangi ni mahingaga marathi mothe mathimete kwi Ngai na mangi maimete kwi Ngai twiragwo test every spirit ona roho wa Ngai umenye kana ni wa Ngai kana ni uriku afu ndio ngia mumachite ntumachite muthi angani asa ino ni na vibru kareo itaine sara no menya marangi kareo itaine ya di papo ungiro atairi ndegiaga kareo irathie papo asa mwena maundu ndura kike hau guo Faruthi tukuraga riri no na nginya igoti ria Faruthi wanire tuhanaine muno riu ino ni ya ni cingirana ni ndina karacio the wona nginya ino neno ni ukumenya uria turiuka thank you Elizabeth kegweta ritwa rimwe ni undu wa maundu maingi Elizabeth thank you 1098 ni cia kinya Ngai arokurathima twina 26000 wow that's good turathie wega tungithie we na ndathani 10,000 ndathani imwe ni twaihuria ndathani ikorwo na 12 ndathani imwe ni mutijekithi mathabu ndathani imwe ikorwo na 12 icio ni 12,000 koguo ende na ndathani 2 already niguo ndeka mathabu wega mina ndathani 2 na packet 2 so na no igwa ni ciana igana ciana igana ri reke twike mathabu macio ona ukimahe imwe ri ciana igana divide by 12 ni ndathani 8 igoro ringi andu ni mathika no Mr. Wayne nda atuhurira ohoro wa marira watu ogeni hango
Anyitiro ni mihango nginya mwenyewe ndaramenya ni akiathie kuhura kari kaheo ndo itengete. Ya mihango tucugurikire ciana ici twenda dada ni nyanya ciana ciothe cigie na ndai. Tugathina shati ya baruthi ku. Nĩguo kũrathiĩ. Abuya kabira na Monica ri. Elda Morona. Nĩ mũraimagine mũreciria mũno. Stop overthinking. Nĩ ũndũ we Jennifer uko we. Soma text. Nasoma text ya watu wenye wametuma. Na ndio hizo tunasoma pale. Michelle. Tunasoma text za M-Pesa. Andre kanitokire kuma. Emma waje hiya ni ingira ho nake. Emma okay please. Emma you come. Tukarie muno. Namba nĩ mũriganĩirwo ngwĩciria nĩkĩo mũraria ndeto ici 0791504208 0791504208. Yes. Eni so thiĩ na mbere na wĩikia hau. Twiga diaper packet imwe nĩ ciringi 1000. Ũratũhe packet cigana? Ona nuthu packet, ona quarter packet tuhe. So no ugire haha ko nĩ gũtũhe packet 10 ugire haha. Eko no gũtũhe packet 20 ugire o haha. Eni nĩgetha rĩrĩ tukĩhũthie wĩra. Twambe ni morath uguo ramera uguo niguo kuri twambe tucigure tuteithie twana tumahe tukirikireria tukihoera igongona riu na tukihoera ndagitari wa sister haha ni tukwaria ndeto icio ni tukumuhe ihinda idare ni serious hanini nigetha pastor Guru ya Roka Children's Home buina kia bia ministry na kia karuga na kuria Children's Home tucoke utoke hau hangi no na Saturday ici ciho ne jihoru Millicent, thank you so much. Saturday ici tuona cia so far ni committed makona ni muthiru by the way makoyo ri ni muthiru Esther Kaveni ri agatuma ndagitari ni umwe Esther Kaveni ni na kendiraga na tumia adigwa yes na nĩ aruta wĩra mwega mũno na nĩ endete mũno nĩ atũma nĩ endete na tutuma kesho kũrĩ andũ nginya rũciũ igongona-inĩ magatũma mũno na barothi tũkũmũbuata nginya twĩ wabici yake nginya harĩa Ngai nĩ aigagĩrĩra andũ mũrigo tondũ mũrigo kwaca andũ ta acio widows ũngĩkamahonia ngoro Ngai arokũririkana Esther na Sophia rĩ matangĩiguĩrwo nĩ mũndũ nĩ ũkũhoya ũririkane Sophia muno nataka people Sophia nĩtũkũmũririkana Ngai amũhe mũndũ yes au ndathigire ũgĩethanĩra na ndekire ũguo andũ arĩa mandĩkire kiugo mũndũ rĩ nĩ atumia atheri ngĩaga thuri ule ona kono we Ngai we wambire mũthuria wa mbere nĩ twagwĩta ule kono tona thĩna ũcio wa thuri na arĩa mahana ta magũtuĩka ciaci makaigua guoya rĩu ndĩna challenge nene mũno na Ngai to nĩwe ũmba thuri na ndĩageri kwaria na ũbarothi wa rũraya nĩgetha tukĩoneka tũkuona thũngũ Africans matironeka mena interest athũngũ rĩ ndagwethera message ya mũndũ ũrĩa rĩrĩ athũngũ rĩ patanisho tũrĩ andũ ana wairĩtu aingĩ marandũmĩra rĩ nao mararia ũhoro financially stable ngwĩciria andũ othe mandũmĩire ndoti ũru no ũragio kĩrĩa ũrenda andũ nĩkĩ gĩbatũma financially stable gũtirĩ but we have money no ningĩ tiego rĩo stability ningĩ rĩ nĩ wega kũrora atĩrĩ we are you stable tondu mũtũrĩre ũrĩa tũrĩ thaa ici nĩ gũteithania are you stable yourself so if you are stable then nĩ ngũgwethera mũndũ financially stable nĩ wega kwaga kũhinyanĩrĩria nĩ wega kuga atĩrĩrĩ wenda mũtũrĩre mwega rĩ kugaga turera gũkanako yes tondũ rĩu rĩ rĩngĩ ndutaga wĩra wa kwenja mĩtaro na no nindigarĩte no nĩ ũrĩa njũĩ mũndũ wa mũndũ nowe wa mũndũ na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcemania na ũrĩa Ngai akũrongoreirie wambe witũ he mũndũ njũĩ Ngai aramũririkanire mũikangu matukũ na kĩndũ mĩaka 42 Ngai aramũhe madam wa kĩndũ mĩaka 39 na ndukauge gũikangia matukũ tondũ ona tũtiramenya igana pasta tia kuga ũhoro wa kũikangia ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aya moka manyitana rĩ nona kĩrĩa marendire ndiũ kana gastori kau he gastori kangĩronia kapostĩtwo ira news-inĩ madam ũraugaga atĩrĩrĩ mahikani na mũthuri wake akĩbutwo wĩra na akĩrwara nĩ mũgĩkũyũ akĩofa kwendagia
matunda. And now she's a millionaire. So you got to never despise somebody because of the humble beginning. Tika kora mundu kiria nakio, ora kiria mungithondeka na mundu. Njira mundu waikira thini wa family, ora maundu matatu kana thini wa muturira waku. Mission, vision and core value. Ungingira marriage utari na any vision of that marriage, hakuna mahali itaenda. Ungingira utari na mission ya gutuma vision iyo ikinyanire, it means nothing. So whenever onokiambia studio no kana ugikondo wothe, kana muturira-ini waku have three things: vision, mission and core value. When you have those three things, igakora mbeca ni ithiraga, ngari ni ithiraga, hips ni ihukaga, uthio ni gutha ni ikaga atia, but vision never die. Ameko no goigite. Quiero no ibore. Ogora maundu. No wega tuge. Tariu kirona most of airetu ingio muthi uyu ri. Meha kai jiga 24 na thate mara focus na sponsor. Ago thate file. Aje ni ndenda mundu. Wona mundu. No na opportunity ya kuma miaka 24 hau guthie thate. Tiga na sponsor. Get married. Oyo ni mundu uri. Ona ko ndari kindu ethai. No na sponsor oyu. He miaka gukinya wakiria thate the ungi wa 24. Of course. Arabu umenye atiriri ni kuri kindu gitagwo transferring of spirits. Uyo ni mundu wa maroho aracoka agwita maito okinyete ara igwetereire gukora no ria kwenda heho okana karuma baruthi baruthi pale hadu na baruthi ni wajirie tukahunjiria hau tugithi tukihunjia tutiamenyaga ino ni rumu na ithu turahunjiria hadi na ninga ugatiriri ngai torio turaga muoyo wahota kuona muthuri mukuru aingiritie mundu wa iguru emwingiritie rumu tuorotage tutiramenyeho twatinirio kihunjio gatagati tumanirwo tukirwo murenge kihunjio ke mwehere hau mara moja ni na nyoka Tulikiria githomo one ceremony asiri toneke tukiuga tuguthia handu twisete tukwenda kumenya no ucio aya na makaire tukaumire ka tasonoke ona gatiramenyeka no no toko ni mwahonokirie mwiretu ucio toko aigira ati uguo ngai anyanirira I will not do this again. You never know. Ona githu tuona muthitha wathire kuhonoka uri acokerie tondu tutari na tugutagetete no utiramenya wala jatiriri oro wa andu ria moyagwo ni athuri akuru makamathukiria miturire ugo cia muthuri ucio na arutite migwe yothe amecokiri gitara ono mire aboekete muthuri ucio no ni matiaranagiria makiuma kuria rumuri matiaranagiria amure riu haria twaingiria mukawa iguru ri mapakite ngari na tarariri mutegero kuma mukiaragia andu mategero kumenya muma hamwe tondu na nyune murona ni oru mureka riu wera gothiaga ndio sponsor kwa maletwa mau ati takuria matirenda sponsor marenda mau. Thank you, Susan. Bagitingi Maglatis. Thank you so much. She's the name World Remit. Thank you very much. Thank you muno Susan. Na Gladys udiagwe togo nige thoko ni aria magwetagwo rikie. Millicent asante sana. Elizabeth thank you. Send with the Lord bless you. Sarah thank you. Gaya murathime muno makiri. Ona shiko ni atoma 5 packets. Wow. Thank you. Icio ni igukinya o riu. Thank you muno shiko 6. Ni korwo igikinya. Gaya ro murathima muno makiri. Hautia ngoro ya mundu ucio. Yes. Ni mahaha riri handu aria makao diaspora mbia cio mationaga uria Kenya okay ni macirutagira wira muno ndio tweciragia America maragotaga hau thutha wa nyumba na aboini oyo ni athia gucera atigwo nyumba ini tauni nda Kenya ati uria kuga muthe ndigũthie ate kwina ageni ni mundu wa ajoet akajeria joya yo ni privilege tondu ni angithire wira na thukume mbeca sure ndathire kwa maya ku mama anda kwethia muno kejira we video cia fridge kina ke hau ni ndathi afu no mathaa mari hagwo goro so imagine ga mbeca iria wate imagine oni ukomera enda tu and kuwe enda utanikuta ku host mundu nginya ku host ni privilege ona mundu kuya ciringi yake aikie taru andu aingi ni matumagira andu ingi na majari ni makaja ni tikota uteithia he atumia he athiguku several of them ni mateithagira na ni megoro njega muno makiria no ni kitirugira most of my maria marutaga kuingi ni nurse ugo marutaga wira wa kurora yes
kurora itha atumia akuru kurora ciana ciana mawathe ugo andu acio ni moitha niki ona niki wonaga Kenya nzi ngere me guku ri tondu matire makuruhana na mawira ta macio ri matire andu ingi Kenya matire kehuthira kiugo kiu ni murigo hawana hiyo burden hawana hiyo burden kila Kenyans matariri ni murigo they never understand the way but until ukore kisteo yakuhe nawe yakuhe nawe ogu to my sister ni arikana ya cerebral palsy ni diesemanitie na kana karu riria gokini gudaria raisi atiri haya ikube maundu ma no mahanikire ginya andu aria me hau nja ya kwanyu koguo undu uyu ri gutire mundu ungiuria monake akorwa hana uguo ni undu ukoraga ni uhanikire so ni wega kunyitirira andu ta rugira this battle show wanto mari ega kama sasa nimelala kwa kiti niko job 12 hours imagine ajira imagine ta ndathire siatu andu aria mahostire a grade kore a Daudi maumaga wira wiki nyima mundu acoka weekend ni ndecira ndarigirwo atiriri ni umite na andu acio guku ni meko makoragwo ku riu ri mauma wira andu acio nona ni maruta wira muritu anoko ti muritu ati wa hinya wa mwiri ri ni handu meguthi na marute wira megutinda mathaa maingi uko tauni ndutawira mathaa matano ucio nikio Ngai aheire murigo mathaa matano ukaumira wow basa ndio America no ni mwambe muhoere ngie na grace ya kuya passport nginya tauni ngagia mihango very kwasa dokas ni ajire tuga he handu we ara tugathi nawe nake jondo kana makene fair yakariha ndio die passport tugathi ate ari tutamaka ni oru muno farothi tamaka ego gutwara wiki ino enge kwenda twarwo anyitwo no hijackirwo farothi wera andu amuranga Ngai amahoreri nyumba yagwa haria makeji na ndo matie mararikia guthikori really poleni sana aya mundu eho makeji muratoka korajia pastor tuhoere haria pole dekamake poleni sana ni hinda rioru riri pole sana farothi ateithio kuoya passport na passport de ruo kuoya yo guku nyayo de ruo kuoya ugende kuoya na yenya ndagaikare ri ye na ikuru kana ebu no muno na ikuru to ne ndirite na andu aingi muno marathi ngafu na kuria kungi na kiri kuga gagutirira kindu kire kindakaragia ne visa tunajua muno agwe interview enie ne ndagothete athemaya Mary ukerwo sorry no rihite bia riki ni gukombora kombete na ndungimuiguithia no so next time ngirwo sorry no guthithia no manjuririe atiriri manjuririe kiuria kimwe kia mwisho manjuririe atiriri no ora facilitate my fare to and fro gemera nini makubura ajihuririe ugite ni ari na kota kirore adigwa mwangi akoria trike no thiwe sietime kuria ciuria ateta cio ngi makuria kiuria kwa cia ndia mwire to kwaje madam ucio ikara ekoro na baina ucio ni mukari muno no andora mana kona visa ri kihinda giki gia covid ika expire mundu ni arari new online no the interview to guthi kindu yes stress ta interview so wale kwa wana kona visa na ni expired you can do it online mwira kuhikoro ukarera ini ningi no hada karagia asa no we ndukaumwo Ngai arora iguru ona uria wikite uginya ta makona ndio ona ndi ndu wa kugwa visa kugwikirwo wasiwasi ucio ri tugathi nawe twandikirwo invitation iri tugathi nawe twirani atiriri riu kamariria no tukamena atiri ukoria atiri wani ana maratathi maku mothe tukanagwete cha zikingoria ndakorire ugire nditara mbere nigetha agwe murajo mari kithuko kiu ndiraigua wetherwo asa be ukura makora mundu kurigano ya ndai kwa ndai muthomu thank you Roswa ina tugacokia ngatho muno makire ni joy the continue sending na Ngai aro marathima muno ndio na producer nginya rugamire wira ikara arorete tha twina ngiri 30 ne ndauma na ngiri 30 arorete tha atari thimu igana tuone kuria andu marauga said money
neta ina thina Pastor Garai ndĩracio watũma 5 na tingi nyuko cianĩke nĩyo nĩ igũka nĩ tũgwĩkĩra na namba actually ona ĩ hau so ona arĩa megũgĩũkĩra arĩa matoimarĩrwo na kũrĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ andũ angĩ maroka makũria nĩ kĩrathiĩ na mbere so o thaa iria ũrĩkinya nĩ tũkũhota gwĩka atĩ nĩ gũthiĩ na mbere arĩa moka thaa ici tũmere atĩrĩrĩ nĩ tũrathiĩ kuona ciana ciĩna disability more than 100 children nĩ tũgũrĩte irio na tũkagũra iria makarĩa tũrabatara diapers rĩu diapers tukugaraga a packet shilingi 1,000 no wage 1,000 wone nuthu ya packet no wone packet imwe kana ndathanie imwe no wone quarter kiria ngai egwikira mu sofa no athina packet thate de na bagiti thate na bagiti thate cia diaper no nĩ iria nene gucia makunia meri ugu o nĩ nene so ngai amurathime muno makiria I am so honored ona gwitikirika hari inyui na mungenda kuona mawira maria ndutaga muthie Wambui wa Wajihia Ministries then wa YouTube subscribe ko Wambui wa Wajihia Ministries ko nikuo turutaga wira wa Ngai no wone kesi icio ciothe na Ngai witũ murathima muno makire inyui mwana tunyitirira inyui mugutagwo farothi ta kuigua nginya utuko ndete rongerera ngona no bioretia na magatuma Ngai aromurathima muno makiria undu ucio grace yo by the way sio ya kawaida the Lord bless you so much ni tondu uguo mwana nyitirira andu na inyui Ngai amwehererie ndiro icio ciothe na mitino ni ona kaba uturi uheanaga na we ndukana hothe na tukamuhovera Ngai amuhe ciana healthy tondu maundu maria ciana ici igeragira ri ti maundu maramenyekana magathira ri so Ngai aromuhe ciana healthy ni undu wa mbegu yo mwahanda taru ngiho mwana wina cerebral palsy umenya mwana ogutura nakio unless iguru riari medically hakuna kiwa nginya no iguru riaririe miraculously so ni acceleration mako ona ogikora ciari gitacio makona nginya meciria ri ni mageire depression tondu ndwite mwana na ingi mana teo magathie homes so reke tumanyitirire reke Christmas ino tureke masmile makirora ciana ciao. Pastor, thank you so much. Ndagĩtarĩ. Na nĩ Farothi nĩ tũkũmũhumba pastor no amũkuhĩrĩirie rĩ. Mwĩra yake yũke rĩ. Kamwĩra yake yũkĩte ũmũthĩ rĩu rĩ. Nĩ kũrũgama. Rũgama. Mwĩra yũkĩte rĩ. Ithe ndũguo atari andũ a mohoro matingĩoya nyamũ ta ĩyo. Matingĩkĩrwo mũndũ gandi. Nĩ ndũguo nginya photographer na ndarĩ gũkũ. Okorwo no ngĩrũgame okorwo nĩ reka atĩrĩ. Nĩ ndũguo nginya photographer ndarĩ gũkũ. Eko photographer. Gwetha na hau. Mwĩra nĩkĩ atara ndũ no ritu. No thukiri tutihetwo rutha guku thi netwo iguru na mukuri kwanja kuri thu ciakwa no me muthe kuma na graduation ya Kenyatta University kuri thu ciakwa cikuona mbica ino cione fiu mundu ucio ni ma mundu wa Ngai ni athoma iguru ndio ne tuhete wathani uyu wa gutuga aria tuonete makiruta wira wake iguru ni Farothi ndingimutiga thutha wira ndiwe ndarumireire haria tumite koguo ri Ngai amurathime Farothi thiĩ na mbere kũruta wĩra ũyũ no wage mũcara wa andũ a gũkũ thĩ no wĩra ũrĩa mũcara ũrĩa mũnene uma kũrĩ Ngai koguo ithuĩ nĩ twakuona in front of all your fans more than 100,000 we honor you thank you Ngai arokũrathima mũtũrĩre waku awagĩrie na kurathime ukikamukaira agagwitikaga mahinda mari mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo you are blessed you cannot be cursed na ndũrĩ hĩndĩ ũru ũgagũkora na angĩkona ũru ũkahitha mũtũrĩre waku na gũtirĩ mĩguĩ ĩkarekerio kũrĩ we ona ũmwe ũgakinyĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa Kristo Jesu and this ministry to be established in the mighty name of Jesus gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku no tugi wa rĩtwa rĩaku Jehova ũndũ wekĩka mũthenya wa ũmũthĩ reke wĩkĩke nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na gũtirĩ mũndũ ũkahota kũribasi kana kũrina ciugo ici ciohotani igũrũ rĩa Farothi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu he is more than a conqueror establish him oh God in this nation and outside of this nation in the mighty name of Jesus we are here to make a declaration according to the word of God in the book of Isaiah 54:17 that there is no weapon forged against him shall ever prosper and we now every word ever spoken against him and we decree you are blessed of the Lord you are anointed man of God now from today may God grant you favor
favor and grace upon your life. Amen. In the mighty name of Jesus Christ, Father, we pray and believe. Amen. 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 Dr. Farodhi. Yeah. Daktari. Yeah, we are doctor. Na so we are here kuleta Dr. Isaac Farodhi. Introducing. Yeah. A new doctor in the city. Yes. In Jesus' name. Wewe amuru ne iguru. Neno wali toranjis. Ne iguru. Yeah. Anointing. Yeah. Kama yuke na gaon. Reke abe atapu eno. Yeah. No mutu ni crown. That's true. Mutu ene go crown. Na nikio twa mu crown you. Oh, in Jesus' name. You are blessed of the Lord. Thank you so much. Amen. Wow. God bless you. Thank you. Tugu kirikiria hau na tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa ihinda riu na thank you muno wa Mbui ugakigia na mahinda mega Dr. Mbui ni jui pastor ndakahota guka ni ndikahota guka tondu ruciku na magongona maingi muno ngucirio mundu hena igongona enario twende twako tukiheana taito kuria Royal Sports Club tuna ndingi muno twendeirie migunda nda Golden Dream Lands and Properties Limited tugacokeria Ngai ngatho kuri nyuothe mugurite na ni nyu tugako tugituga muthenya wa rucio wa Mbui agituga ciana kuria Ndagureti na pastor kuria agituga ciana Akayore na ithu tugako tugituga andu na taito citu ciana ni turatugire muthenya wa ira wothe ni utungata and I'm so glad uria Ngai ahingurite andu nigetha mateithia cio matehotete inyuĩ mũsupportaga Ngai ndakana mume Ngai aromuringira kiama tondu wa uria mwana support ministry ya Farodhi ya Pastor Ngaroia ona ministry yakwa na andu aria matari mona uria njikaga no mathie YouTube wataona hiyo mambo yote na rucio no tugakorwo hamwe. God bless you. So thank you so much muthina mbere na go support my sister na nambe to heana ndio kumiona hau na we urokira tha icio nayo gukuona leta twitwa kurathime no koro hiyo gutuma na tutigo na chance ya gukwira urathimwo so urathimwo muno muno makiria we gutuma baadaye. Thank you so much. Thank you so much. Bye bye. All right. Hallelujah.